Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet. It is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini, ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Itagwo Michael Njenga, gwitũ mwe mũtoma njĩta Njenga Mbuya. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Ruma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũrora bũrũri wĩha ona tũkĩharagĩria ũndũ ũgwĩtwo Jamhuri, mĩaka 62 ya gũkorwo twĩna wĩyathi. Nĩ wĩyathi tũngĩarĩra atĩa? Nĩ wĩyathi tũngĩrahĩra atĩa? Twaririkana atĩ kuma o hĩndĩ ya Jomo kwarĩrĩirio ũndũ wĩgiĩ ũkĩa, ũrimũ na mĩrimũ, atĩ macio nomo maũndũ marĩa tũrakorwo nginya kahinda-inĩ gaka, mĩaka makĩria ma mĩaka 60, nomo tũrarĩrĩria nginya kahinda gaka. Tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ ũkĩre? Nĩ bũrũri tũkoretwo tũkĩrwo tũrorete Singapore. Nĩ Singapore ya 1970 kana nĩ Singapore ya 2025? Angĩkorwo nĩ ya 2025, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka gũtuĩka atĩ nĩ tũgũthiĩ tũtuĩke first world? Twĩna mũthuri ti Mara, senator, karibu sana. Asante sana. Good to see you, sir. Thank you very much. Kiambu nĩkĩ mwatũkĩria? Ndiĩrĩgĩte njĩrĩgĩte kuo, I think, over the weekend. Thayũ mũingĩ mũno, thũmbĩ na rũhuho. Wa mbere ngeithie eroreri aitũ harĩa hothe mangĩkorwo marĩ na kũmera ũhoro wa rũcinĩ na mũgĩtũthikĩrĩrie, na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ona especially mũno mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, tũtanathiĩ Christmas. Nĩ mweri mĩaka 62 tũkĩharĩrĩria, tareke twanjĩrĩrie haha, tũkĩharĩrĩria ũndũ wĩtĩtwo Jamhuri rĩ, twĩ ta bũrũri nĩkĩ tũngĩrahĩra mĩaka ĩyo 62? Twĩna mĩaka 62 kuma rĩrĩa twaheirwo independence 1963, na o toguo ũkwarĩtie ũkahutia, twendaga wĩyathi nĩguo tũhote kwĩyatha, no to gũkĩyatha tu, nĩguo tũhote gwĩkũria. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa marongoreirio hĩndĩ ĩyo nĩ ũhoro wa kũnina ũrimũ, mĩrimũ na mũndũ ũgwĩtwo ũkĩa. Ũkĩa. Tũngĩcoka tũthuthurie ũhoro ũcio thutha wa mĩaka 26 rĩ, tũkwenda gwĩka review, twĩyũrie tũkinyĩte ha. Maũndũ macio twerĩtwo maũndũ macio twoigĩte tũgwĩka rĩ, nĩ tũhotete gũkinyĩra ũhoro ũcio, kana hihi tũrathire handũ tũroima mũtambo-inĩ wa maũndũ marĩa tũigĩte tũgwĩka? Niĩ ũngĩnjũria, tũgĩkũra tũrĩ tũmwana tũnini, tũrĩ tũhĩ tũnini, nĩ twanjĩtie kuona twaheo independence, ũkanjia kuona icagi igĩkũra, andũ marĩ nyũmba cia ndaka na cia nyeki, ũkanjia kuona kanyũmba ka mabati nĩ kanjia gũthundũka harĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ hagĩa kanyũmba ka ihiga, ũkanjia kuona bũrũri ũgĩkũra. Andũ makũrĩte mena thuruarĩ ciarĩ na maraka. Ũkĩanjia kuona andũ nĩ mathe nĩ mathera. Kũndũ kwarĩ cukuru ciarĩ cia ndaka ikĩanjia gwekwo cia mabati na cia mahiga. Mĩciĩ ĩtarĩagwo na gũkahũnwo andũ makĩanjia kũrĩa. Ũhoro wa ũrĩmi ũkĩanjia gũtherema kinya gũkĩanjia kũgĩa na movements very strong cia cooperative cia gũkũria na kũgitĩra ũtonga wa andũ na wa bũrũri. Nĩho cooperative cianjĩrĩirie. Nĩho cooperative cianjĩrĩirie. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ macio mothe nĩ manjĩtie ningĩ gũcoka thutha rĩ, mũndũ wakũrĩire ũrakũrĩire nyũmba ya ihiga rĩu ndangĩhota gũikara nyũmba ya ihiga kana angĩhota kũmĩrĩha rĩ, kweli no tũragĩthiĩ na mbere tondũ kwĩragwo development nĩ cumulative. Angĩkorwo ũraikaraga nyũmba ya mabati, aciari ko maikaraga nyũmba ya mabati, we nĩ ũkĩgũrĩre kuma hau ũthiĩ nyũmba ya ihi ya ihiga. No rĩu thutha wa mĩaka 63 maũndũ marĩa tũigaga tũkũrũa na tũhũrane namo nĩmo manjĩtie gũcoka. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩhutie especially ũhoro-inĩ ũcio wa gĩthomo na tũhutie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ SHA ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo rĩu ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho ĩteithie mũndũ na kũgitĩra na gũthondeka ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ĩcoketie andũ thutha mũno. Ũgakoraga mũndũ nĩ arakua kana akaremwo nĩ kwĩgitĩra kana gũthiĩ thibitarĩ tondũ maũndũ marĩa twarĩrĩirie na marĩa twarongoreirie nĩ megũkorwo tũkĩndiru namo 1963 maũndũ macio matirahoteteka na kwĩ hĩndĩ marahotetekaga rĩu ningĩ nĩ macokete thutha. Maũndũ macio ndigwĩciria nĩ tũrĩ harĩa tũrĩ, na angĩkorwo tũrathiĩ Singapore kũrĩ andũ mohi makinyire Singapore, no mũingĩ wa Kenya nĩ ũgũikara kahinda karaihu mũno ũgĩakinya Singapore both na mwĩkĩre na mwĩcirĩrie ona harĩa makĩrĩ. Reke tũnyite mũthuri wĩ haha ũgeni. Karibu sana. We wĩ ũmwe wa arĩa makinyĩte Singapore o ũkĩgeithagia eroreri rũcinĩ rũrũ. Thank you mũno. Ndacokia ngatho mũno. Karibu sana. Njamba ya wĩra. Nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta gũkũ. Bwana George Mara nĩ ndamũĩ tene. Senator. Ũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũhũrĩte biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kahinda karaihu. Very nice. Na Sunday ndakuonire kanitha ũikarĩte harĩa thutha ngĩcoka kuma rĩ. Nĩona ndacokire kuma kĩrũgama ngau na Robin tũranagia ũthire kũ. No ndatũmire ngeithi. Asante. Bwana Mara, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno nginya kanitha-inĩ na tũtongoragia wega mũno. Ona wamwona akĩaria haha rĩ, nĩ mũndũ wendete kiugo kĩa Ngai. Na nĩ mũndũ ũrĩ mĩtaratara mĩega. Koguo nĩ arũmĩtie ũhoro wa kanitha. Mũno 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 mũno. Nĩ mũthuri twendete Nĩ ũndũ gĩtĩo mwega mũno. mũno tondũ naguo Nĩ nĩ ũndũ Mũkristiano mwega wa kũrĩa thĩinĩ wa Anglican. mũtũrĩre. Wa kanitha ũrĩkũ? Nĩ wa Anglican. Tũkoragwo Twĩna twĩ mũthuri ũyũ. Tũkoragwo twĩ hamwe kanitha-inĩ. Niĩ ndĩ wa PCA, njiarĩirwo na ngakũrĩra thĩinĩ wa kanitha wa mũtaratara nĩguo mwĩtaga PCA. Nĩguo. No kũrĩ andũ matũthũkagia rĩmwe magĩtwĩra collect, please collect everything available. No rĩu rĩ, andũ nĩ magĩire mbaro na hatarĩ gĩtũmi. Nĩguo. PCA, Ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa collect everything wa available. mũtũrĩre. Very nice. Maũndũ marĩa ũtwĩtĩire nĩ maũndũ mega. Nĩ maũndũ mega mũno. Na ndakena mũno nĩ ũndũ mũthuri ũcio ekugaga. Tondũ ũhoro ũcio wa gweta wa Singapore rĩ, ngwĩciria Singapore ĩno tũrerwo nĩ ya mũtongoria arĩ wiki na andũ arĩa makĩmũkuhĩrĩirie. Nĩ mũtongoria wa bũrũri. Tondũ bũrũri ũyũ witũ statistics ciothe nginya cia Kenya National Bureau of Statistics ironania bũrũri witũ nĩ gũthĩna ũrathĩna. Harĩ gĩtigithũkania kĩa mũndũ kuga kuga ũndũ wa kuga rĩu wonekane tarĩ propaganda na ũrore ũhoro wa ũma na statistics. Kenya National Bureau of Statistics na rĩu rũkĩrĩ rũhonge rwa thirikari rũronania atĩ thĩinĩ wa population itũ ya Kenya 39.8% ya andũ nĩ athĩni rĩu. Population itũ nĩ kĩruta about 53 million. Koguo ũngĩtara 39.8% nĩ andũ mirioni 20. Rĩu tũtuĩkĩte atĩ andũ mirioni 20 nĩ athĩni. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania mũno thĩinĩ wa bũrũri. The same Kenya National Bureau of Statistics ĩronania atĩ andũ mirioni 15.5, 15.5 million people nĩ andũ mena ng'aragu, nĩ andũ mataramenya kũrĩa irio ikuma. Na gũtirĩ kĩndũ kĩu ta mũndũ nginya agĩte kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ hingo ciothe nĩ wonaga ũrĩ kũhũta ũrĩa ona ndũrahota nginya gwĩciria. Ona ndũngĩhota nginya gwĩciria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata thĩinĩ wa bũrũri ta kĩndũ gĩtagwo food security. Mwai wa Kibaki rĩrĩa arĩ president, andũ arĩa mamũĩ, kĩroko gĩothe okĩra ambaga kũũria andũ ake arĩa arĩ nao, tũrĩ hamwe nĩ wĩgiĩ food security, irio, mwena-inĩ wa irio, tondũ andũ mangĩaga irio, ũcio nĩguo rĩu ũthĩni ũrĩa mũũru makĩria. 15.5 million people, kũringana na FAO, Food Agricultural Organization ya UN, ĩroiga atĩ 15.5 million Kenyans mena thĩna wa irio. The same Kenya National Bureau of Statistics ĩronania 31% ya Kenyans matirĩ na irio. Ũguo nĩ kuga kĩndũ about 16.2 million Kenyans. Ndũkona rĩu mathabu ma Kenya National Bureau of Statistics na maya ma FAO ĩno ya UN rĩ, nĩ mararingana. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcoka mũtongoria ũyũ atwĩre atĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũrathiĩ wega, atĩ na tũra Singapore na andũ matirĩ na irio na andũ nĩ gũthĩna mareka atĩa, marathĩna. Koguo rĩu icio nĩ ndeto tu cia propaganda gũikara akiugaga. No ũgacoka ũkona atĩ kũrĩ andũ maratonga na nĩ andũ anini, andũ anini piũ nĩo na na aingĩ ao nĩ ateti arĩa marĩ hakuhĩ na mũnene na arĩa ateti mamũthiũrũrũkĩirio, nĩo marathiĩ magĩtongaga. No majority andũ nĩ gũthĩna mareka atĩa, makambuni marathiĩ makĩhingaga, aruti a wĩra andũ magathiĩ makĩbutagwo, andũ aitũ anini matirĩ na mawĩra. Rĩu ti handũ hega ona hanini. Na rĩu ũngĩcoka wone atĩrĩrĩ, nĩgetha wone ũtũrĩka wa bũrũri ũyũ rĩ, na mũtongoria ũyũ wĩkuo rĩ, kaba rĩu niĩ ndĩrenda kwaria na statistics, ti kwaria tu ĩkũhũra tu kĩrĩa ndĩkuoneka tarĩ propaganda. Ta rĩu budget ya 2025 2026, State House yaheirwo budget ya bilioni 7 na milioni 800, about 7.8 7.8 billion. Icio nicio mahetwo mahũthĩre kuma 2025 to 2026. Thutha wa mĩeri 3 marahũthĩrĩte 4.2 billion, makĩria ma 125 expenditure mahetwo mahũthĩre 1.8 billion quarter ĩmwe, but within one quarter marakĩrĩte na 125%, ĩgathiĩ about 4.2 billion. Ndĩrarorire statistics, agĩthiĩ gũkinya mĩeri 4 marahũthĩrĩte bilioni 6, na ndũkuona budget yao ya mwaka mũgima yagĩũkorwo ĩrĩ 7 point, about 7 point something billion. Na already mĩeri 4 mahũthĩra bilioni 6. Agacoka agatwĩra haha atĩ andũ mehinge mĩcibi, atĩ nĩtũgũtwarwo Singapore, atĩ nĩtũgũthondeka bũrũri, anga nĩtũreka atĩ. Na we mwenyewe ũrĩ mũtongoria, kwĩragwo ndongoria ĩngĩthua ĩrĩa itingĩkiga atĩ Itingĩkinya rũũru. Nyeki. No mwaka hingo ciothe ti ũhoro wa kwaria mĩario ũkaria ũgakenia andũ, no we mwenyewe maũndũ marĩa ũrera andũ matigekere nĩwe ũrakorwo ũrĩ wa mbere gwĩka atĩa, gwĩka ũhoro ũcio wa gũthũkia. Ta rĩu ũngĩkorwo ndũrahota nginya kũrũmĩra budget yaku we mwenyewe State House rĩ, ũngĩiguithia andũ atĩa atĩ nĩ ũkũhota kũrũmĩra budget ya bũrũri? Nĩ mwaka ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ mũno, mwaka wĩrehete wĩigĩrĩire kuma gĩkuũ kĩa Raila, gũcoka ũguo wothe nginya maũndũ marĩa tuonete mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ kũrora tũrarora ĩ tũgĩthugunda na tũgĩthuthuria mwaka ũcio ũkoretwo ũikarĩte atĩa, nginya maũndũ maya tũracokire kuona ma kũrĩa mbere na icigo mbunge itiganĩte, ithurano nyinyi. Kĩũria kĩnene nĩ ona tũkĩingĩraga kĩndũ gĩgwĩtwo jamhuri, ĩ twĩ ta bũrũri tũkĩingĩra jamhuri ĩno, maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ, hena kĩndũ gĩa gwĩkenera independence itũ? Niĩ thĩinĩ especially mwaka ũyũ ndĩracaria kĩrĩa tũngĩkenera ngaga. Thutha wa mĩaka 62 ndacaria kĩrĩa tũngĩkenera, ngacaria ngacaria ngaga, tondũ mwaka ũyũ wahota kuona 24 ta kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma politics, especially nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twagĩkĩte marĩ Muruthiri na Gen Z rebellion na maũndũ marĩa mangĩ na politics iria ciathire kũu, kinya ona tukiuga ũhoro wa ikuũ iria irathire na mbere. No mwaka ũyũ naguo nĩ ũrepresent tarĩ mwaka very unique, na handũ ha tũthiĩ na mbere tũracokire ũhoro-inĩ wa politics, tondũ mwaka ũyũ ririkane noguo kũrakorirwo kwĩna ithurano for the first time thĩinĩ wa mĩaka 3 kuma twaima ithurano nene cia 2022. Na kahinda gaka gothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkoretwo tũgĩka, na mũtongoria wa bũrũri ũyũ WSR nĩ akoretwo akĩmenya na akebanga akamenya ndigũthurithania. 24 kana 23 24 nĩ itĩ iria irakoretwo ciehererwo nĩ andũ arĩa maragĩthiĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ngathurithania 25 koguo kahinda gaka gothe akoretwo akĩbanga na mũno mwaka ũyũ tondũ nĩguo arutĩte mbeca iria nyingĩ mũno cia kũhaka vota more than any other time. Koguo mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mwega mũno gĩciaca harĩ ithuĩ, ũkoretwo wĩ mwaka mwega hihi kwĩ WSR tondũ nĩ ahotete kũruta hinya wake na ndwara ciake kũhaka andũ nĩguo oe itĩ icio aroire. Ũngĩrora ndigwĩciria harĩ ũndũ wa bata wathiĩ na mbere tiga we mwenyewe kũruta ndwara ciake na kuonania atĩ no ahote kũhota gĩthurano. O ũrĩa arakĩhotire nĩ arakĩhotire iria itĩ iria arahotire kũhota na ikĩro iria arahotire kũhota, no we tu wiki tũngiuga ũngiuga mwaka ũcio ũrarĩ mwega nake tondũ wathikĩrĩria andũ aitũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa SHA, wathikĩrĩria andũ aitũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo gĩthomo, na gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ithuĩ tũkĩrĩ haha tũrĩ ithuothe, we are what we are, we are who we are nĩ ũndũ wa gĩthomo. Otherwise korwo ndũgĩthomete njenga rĩ, maũndũ marĩa ũngĩtũnganĩte namo nĩ maingĩ mũno. Wathikĩrĩria ũgacoka ũkaigua ta rĩu toguo bwana Njerũ aroiga, kambuni nyingĩ iria ikoretwo ciĩ bũrũri ũyũ ikĩoperetera bũrũri ũyũ nĩ ikoretwo ciĩna ũritũ mũnene mũno wa kũhota kũruta wĩra. Ona in fact kũratuĩka nyingĩ ciacio nĩ kũhinga irahinga mawĩra gũkũ igathiĩ Uganda, Tanzania kana Ethiopia kana kũrĩa kũngĩ mangĩgĩa na opportunity ya kũhota kũruta wĩra mategũtindĩkwo nĩ maũndũ ma ungumania kana kũritũhĩrio ũhoro wa kuoya license. Na rĩrĩa kambuni icio ciathiĩ rĩ, ciahinga wĩra rĩ, nĩ andũ mabutagwo wĩra. Andũ mabutwo wĩra rĩ, macokagio kĩa na thĩna mĩciĩ. Koguo tũngĩkiuga atĩ harĩ ũndũ atĩ wa bata wa gũkũngũĩra thĩinĩ wa mwaka wa 2025, there's nothing tiga thĩna tũcoketie thĩinĩ wa mĩciĩ na bũrũri ũyũ witũ. Ũrimũ nĩguo warĩ ũndũ wa mbere, kũu kĩu nĩ gĩthomo. Tũgathiĩ he kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩa, icio nĩ mbeca rĩrĩa iraingĩra mĩhuko ya andũ. Tũgathiĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndwari, nĩ rĩu ĩno tũrona gũkũ ĩretwo SHA na maũndũ marĩa mangĩ. Kenya nao maragĩa na ngirimiti just the other day, thikũ cigana ũna thiru maragĩa na ngirimiti na US ũndũ wĩgiĩ kũheana data ya SHA kũrĩ o nĩguo tũheanga bilioni cigana dollars. Ta tũtware makinya ma tondũ kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩreyũria nĩ tũrenda gũthiĩ njĩra ya Singapore hĩndĩ ya 1975 kana nĩ Singapore 2025? Mũndũ ũyũ rĩ, ngwĩciria ũyũ tũtongoragia wa mbere ndahete bũrũri ũyũ gĩtĩo na ndahete andũ gĩtĩo, tondũ hingo ciothe akoragwo agĩtua hakiri-inĩ ciake atĩ bũrũri-inĩ wake andũ nĩ ndungata ciake. Ta rĩu ũhoro ũcio wa gweta ũhoro wa ngirimiti ĩno ĩrekagwo na America rĩ, ũrathiĩ ũkaheana ngirimiti, ndwambĩte gũ-consult andũ, ũrathiĩ tu ũgatua na ũkoiga atĩ we nĩ president weka atĩ nĩ watua. Na nĩ kamũrimũ ambĩrĩirio tene tondũ nĩ ũkũririkana mũndũ ũyũ ahĩtithio atuĩka president, ona ataraigĩrĩra karamu thĩ aingĩra State House, ũndũ wa mbere ũrĩa ambire gwĩka nĩ nyamũ ĩno yetagwo GMO, akiuga atĩ nĩ ahĩtũkia atĩ ũhoro ĩno wa GMO, na nĩ GMO nĩ kĩndũ kĩũru tondũ nĩ gũthũkia mbegũ citũ, nĩ gũthũkia nginya tĩri witũ, nĩ gũtũrehera maũndũ magũteithia kambuni cia kuma na nja, no ũtũthũkĩrie kĩ ũhoro wa ũrĩmi witũ wa gũkũ Kenya. Na agĩũka na agĩtua na itua rĩu na gũtirĩ mũndũ orĩtie, ona hingo ona nginya ndarĩ na cabinet ĩyo, ona thirikari ndabangĩte, agĩũka na agĩka atĩa na agĩtua na agĩtua, tondũ nĩ mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri. Mũndũ ũyũ ũngĩrora nginya ũrĩa arũgamĩte akoragwo akunj psychology ĩtwĩraga ũngĩona mũndũ ũikaraga arũgamĩte hingo ciothe akũnjĩte ngundi nĩ mũndũ wĩna ũru mũingĩ kuma na thĩinĩ, no mũhaka ũgathoma body language ya mũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na mbara hingo ciothe agatua atĩrĩrĩ, hati ũhoro wa kwarĩria nĩ gwĩka atĩ nĩ kũhũthĩra gĩthũri. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩ maũndũ maingĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩthiĩ wega. Akorwo nĩ ta nyamũ ĩyo ya gwĩtwo SHA, ona nĩ yagirio nginya nĩ igoti ĩkĩrwo nyamũ ĩno ti njega, no akĩĩka atĩ akĩhũthĩra hinya. Akorwo nĩ ũhoro wa affordable housing no arehaga mbara andũ matirenda, no areka atĩ no arahũthĩra hinya. Gũtirĩ ũndũ atarahũthĩra hinya. Ta rĩu ona ũngĩtara akorwo ta rĩu harĩ mũkayo ũrĩ na gũkũ Masai Mara, Ũretwo Ritz Carlton. Ĩĩ, ũyũ ũrarĩrĩria Mũkawa mũno. ũgatuĩka atĩ ũrĩ nginya harĩa nyamũ ici cia wildebeest ihĩtũkagĩra, nĩ nyamũ, nĩ mũkawa ũrathũkia environment. Andũ a kuma kũu Maathai-inĩ nĩ maranegena, makanegena na makanegena. Nĩ ũronire Standard, ũgatuĩka atĩ marũa moimire office ya president ĩkiuga nĩ twahĩtũkia, nĩ tweka atĩa, nĩ twaheana exam, nĩ twahĩtũkia. Rĩu ũkona gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ akoragwo arĩ mwena-inĩ wa andũ, we akoragwo arĩ mũkĩ mwena-inĩ wake. Ira ndĩrathire kũrĩa Huduma Center, ndathiĩte kuoya irore nĩgetha ndendaga certificate of good conduct nĩ ũndũ wa handũ ndarĩ na bata na certificate ĩyo. Kũndũ kũu ndĩrakorire andũ makĩria ma ngiri, nĩ ta 2000, 3000, nĩ Huduma Center au GPU. Andũ acio maikarĩte makĩrutithio wĩra ũyũ wa e-citizen. Ũkona gũtirĩ na mũtaratara mwega. Andũ acio rĩu wamarora, mũndũ ahũtĩire hau ĩ tondũ atirĩte hau agĩka atĩa, akĩrũmĩrĩra kĩrĩa, akĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa arakĩrũmĩrĩra ma e-citizen. No e-citizen ĩno ũngĩtara rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtuĩkaga atĩ kũrĩ mbeca itaramenyekana kũrĩa ireka atĩa, irathiĩ igatuĩka harĩ kambuni yathondekirwo ĩna ateti arĩa kũrĩa igũrũ, nginya ĩgwatuĩka rĩmwe nginya ona mũtongoria arĩ o kũu. Rĩu ũkona andũ nĩ kũhinyĩrĩka mũndũ already nĩ arĩhĩte igoti ĩno, nĩ tondũ ũkoragwo ũkĩrĩha igoti nĩgetha thirikari ĩkũhe service. Ũgacoka ningĩ gũkũ e-citizen ũraikario, ningĩ ũgeka atĩa, ũkarĩha nginya mbeca ingĩ, ona kũrĩ nginya ciringi 50 o transaction, ituĩka atĩ nĩ convenience fee yarĩ ciringi mĩrongo ũngĩtara o mũndũ 50 angĩkorwo o mũndũ nĩ ararĩha ciringi 50, andũ arĩa othe mara Makĩria ma 3000 rĩ. Ĩni hau Huduma Center harĩ hoiki, ũcoke ũtare nĩ bũrũri wothe thĩinĩ wa Kenya. Ũkona rĩu kũringana na mũtongoria wa bũrũri ũyũ na andũ ake arĩa marĩ mamũkuhĩrĩirie, rĩu ithuĩ tũrĩ kambuni yake. We ũrĩa ũthiaga ũgathondekaga kambuni gaku nĩgetha ũhote gũcaria kĩndũ gĩaku gĩa kũrĩa, ithuĩ tũrĩ Kenya tũrĩ kambuni yake ya mũndũ ũrĩa wagĩũka ũrĩa ũratũtongoria. Rĩu tũngĩcoka tweterere atĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũgũteithio mwena-inĩ ũcio wa poverty na mwena-inĩ ũcio wa kĩrĩa wa kũnyihia ũhoro-inĩ wa ũthĩni, ithuĩ tũkuonania mũndũ ũyũ rĩu tũgũkorwo ithuĩ tũgĩthĩna, no nake akorwo agĩka atĩ agĩtonga. Niĩ ndingiuga mwaka wa 2024 harĩ ũndũ tuonete mwega. 25. Mwaka wa 2025 gũtirĩ kĩndũ tuonete kĩega tũngiuga, tondũ nĩ twataraha maũndũ marĩa mothe twarĩ tũiga atĩ andũ nĩ gũthĩna mareka atĩa, magĩthĩnaga, na hena danger nene mũno ĩrĩ mbere-inĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ ũngĩtara nginya ithurano icio rĩu tũragwĩta rĩ, ũngĩtara violence irarĩ kũndũ, ũkona violence, mbara, borithi irahũra andũ, ũgacoka kũrĩ imũndũ ici goons iratũmwo ithiĩ igeke atĩa, ikahũre andũ, andũ makahũra. Ta rĩu ũngĩtara ta rĩu nũkũ kũĩtwo Malava, andũ nginya magĩtemangwo na mabanga, na kũu Bungoma kũrĩ kũndũ kũu andũ matemangagwo na mabanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa MCA, gĩthurano kĩa mbunge. Ũkona andũ nĩ mahũrwo, mahũrwo biũ. Gũkũ mbere nĩ wonaga nginya kura igĩtarwo hau polling station hau nja, gũkagĩa na haro mbere ya kĩrĩa voting yambĩke atĩa, yambĩrĩrie. Rĩu ũkona mũndũ ũyũ atarĩte akona atĩ gũthurwo in a free and fair election ti ũndũ ũngĩhotekeka, akona mũbango wake nĩ kũhũthĩra kĩ mbara. No niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũbango wa mũndũ tiguo mũbango wa Ngai. Tũtingĩkua ngoro, na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka atĩ mũndũ no ecirie atĩ no ahũthĩre hinya atĩ ekũnyitĩrĩra ũtongoria na hinya. Ũtingĩhotekeka. Kenya, niĩ njĩrĩga kuga Kenya ti Tanzania na Kenya ti Uganda, ĩ atĩ kũrĩa ũngiuga atĩ ta ũrĩa Museveni akoragwo akĩhũthĩra hinya kana ũguo Suluhu arahũthagĩra hinya. Kenya, kũringana na harĩa tũkinyĩte ithui, watara andũ a Gen Z, watara nginya millennials, ona nginya andũ akũrũ, ona nginya ithuĩ tũtingĩtĩkĩra tũgũtuĩke atĩ rĩu atĩ mũndũ nĩ ekũhũthĩra hinya andũ mathiĩ na mbere na gũthĩna. Tondũ ũndũ ũrĩa ngoragwo ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, twĩna ciana njiaro iria ciĩkuo rĩu na njiaro iria ingĩ igoka. Igoka, ĩĩ. No tũkorwo tũmahĩtĩirie mũno angĩkorwo tũtingĩkorwo twĩho tũtigĩrĩre atĩ ona ithuĩ nĩ twarega ũhoro ũyũ wa dictatorship, nĩ twarega ũhoro wa mũndũ kũhũthĩra hinya na gũthiĩ na mbere na gũthũkia bũrũri. Tũtingĩtĩkĩra. Nĩ tani hakwa, bwana Njenga, niĩ njugaga niĩ ũhoro ũcio, niĩ mũnene wakwa, niĩ kũringana na ũrĩa thondeke Ngai anyũmbire, niĩ ndingĩkira atĩ njikarage atĩ ngiuga ngona maũndũ nĩ marathiĩ mathũkĩte atĩ nĩ tũretigĩra mũndũ. Karĩ we Ngai mũndũ ũrĩa twĩtigĩrĩte Ngai ti mũndũ wa thĩ, tondũ mũndũ wa thĩ ũngĩtara nĩ ahũthagĩra mĩhũmũ ĩrĩa tũrahũthĩra, na kahinda ka mũndũ wa thĩ nĩ gathiaga gageka atĩ gathira. Twanona atongoria aingĩ mũno marĩ na mbeca, marĩ na hinya mũingĩ mũno nginya hingo ya Moi na arĩa angĩ othe, na matirĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũtigatuĩke atĩ tũretigĩra andũ, mũndũ ĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. No ningĩ makĩria ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũgĩe na ũgĩ wa kũhota gũthura atongoria arĩa magĩrĩire, tondũ ithuĩ nĩ tũrahĩtia, nĩ tũhĩtagia, na nĩ tũkorwo twĩre andũ aitũ matigage kũhĩtagia. Nĩ tũgatuĩkaga atĩ tũrathura imaramari na gũthura mũndũ mũru, tũgacoka ningĩ gĩthurano kĩarĩka tũkambia gwĩka atĩa? Na nĩho Kũnegena. Nĩho actually ngwendaga Ĩĩ, kũria na nĩ ithuĩ atĩrĩrĩ. rĩu tũreka kĩrĩa. Koguo nĩ tũtigage ũhoro wa kũrĩraga. Niĩ mũndũ ta ũyũ ũgwĩtwo ũyũ ũgwĩtwo Ruto, niĩ to niĩ nĩ njugaga niĩ ndiamũthurire, no nũ ũtoĩ mũndũ ũyũ nĩ kĩmaramari, history yake nũ ũtamĩũĩ. No andũ magoka haha tũkoiga atĩ kĩrĩa atĩ tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, na tweraga andũ ũguo magatũruma. Ũkona andũ Mũno. tũramera na tũkamera na matiraigua. You know, koguo ona thĩna ũyũ wokire, thĩna ũyũ nĩ ithuĩ twerehereire. Nĩ twambe twĩtĩkĩre na tũhoe na tũthiĩ tũturie maru kũrĩ Ngai na tũmwĩre nĩ twahoya msamaha. Rĩu twambe twĩtĩkĩre, tondũ andũ nĩo mekire atĩa, haha twaingĩrio nĩ andũ mekire atĩa, mahĩtirie. Koguo nĩ tũtigage kuga atĩ haha no kũnegena kũnegena, nĩ tũramenya mahĩtia nĩ twekire atĩa. Tũcoke ningĩ tũkinye 2027 ningĩ tũcoke gwĩka atĩa. Na nĩho nĩho ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, senator wĩ kũrĩa Kiambu mũno. Ndiũka kuma mwĩrĩgaine, ndiũka nĩ akwĩrĩte nĩwe Nĩekũhe ũnyitĩrĩire ũhoro. Jubilee. Nĩgũkwĩrora bwana Macharia, ĩĩ. Gĩturwa gĩa senator kũrĩa ndamwĩra Kiambu. nĩkwenda. Gĩturwa gĩa senator kũrĩa Kiambu, na nowe ũnyitĩrĩire Kĩama kĩa kĩama Jubilee. kĩa Jubilee. Kũrĩa, ĩĩ. No rĩu rĩ, mwĩtemengeri Njĩra ĩngĩ, kahinda kangĩ. mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha. Ĩĩ. Ya? Ĩĩ. Andũ nĩo mokĩrire magĩthurana, magĩũkĩra makiuga tũgokĩra tene, magĩthurana, gũkĩgĩa na euphoria. Na haha nĩho ndĩrenda, na haha nĩho niĩ kĩeha gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ. Ĩno tiyo euphoria ya mbere. Nĩ tuokĩrire mũthenya ũmwe ona kĩama kĩa Jubilee tũkiuga thuraku thuraku. Thuraku, thuraku. Andũ makĩara raini. Tukiuga kumĩra kumĩra, you know, tukiuga gaka nĩ gaitũ. Nyingĩ tũrokĩra, nyingĩ tũrauga tũgokĩra tene, na ndĩrona ta tũkũingĩra oho rĩngĩ ĩkam 2027. Ndĩrona ta tũkũingĩra o gĩterenge kĩngĩ kĩa rĩrĩ mũtitimũrano wa mbwe. Wa mbwe. Tũgwĩka atĩa tũcenjie meciria twĩ ta a Kenya atĩ tũtige kũrũmagĩrĩra tu mũkurupuko? Kenya mbe nyite njuge handũ, njongerere handũ bwana Macharia arĩrĩria ũhoro wa mũtongoria witũ kwĩhũra gĩthũri. Mwaka wa 2025 nĩ tũkũwandĩka kana nĩ tũkawandĩka arĩ mwaka ũmwe ũrarĩ na ũgwati, wĩna ũgwati mũnene mũno, tondũ noguo mwaka ũrĩa WSR ararũgamire na arera andũ a Kenya atĩ kuma rĩu mĩhaka yothe ya Kenya nĩ yahingũrwo. Mũke o kũrĩa agakorwo arĩ, o ũrĩa agakorwo ahiana. Ũmũthĩ ndathoma na kĩũndũ gĩa kwandĩkithia andũ a kuma Somali. Rĩu marandĩkwo wĩ mbia kana ũtarĩ mbia. Ũguo ta kuga rĩu Somalia yothe kũrĩa rĩ ĩgũthamĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Rĩu ngenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, Kenya nĩ ya Somalia kana Somalia nĩyo ya Kenya? Tondũ ona ũngĩkĩrora social media ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ kinya ona mainstream news outlet rĩ, nĩ ũkorete mũtongoria wa Amerika akĩrũa na rũrĩrĩ rũu rwa andũ a Somalia na njĩra nene. Na njĩra nene mũno. Ona nĩ kũhũthĩire gũkorwo atĩrĩrĩ, mbia icio cihiyĩtwo kũrĩa Minnesota rĩ, nĩcio tũrona gũkũ kĩrĩrĩ kĩrĩrĩcua. Ciakĩte mũno gũkũ. Ĩĩ, ona nĩ ekwendwo oke gũkũ anjie gũthuthuria, tondũ nĩ ndĩreyũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩndĩ kĩ gĩkĩ mũcumari nĩ biacara ĩrĩkũ ĩno ahũraga agatherema gũkĩra andũ arĩa angĩ a Kenya, na ithuĩ no tũgĩũkĩra rũcinĩ. Ĩyo nĩyo topic ya another day. Nĩ tũkwenda tũthuthurie ũhoro ũcio, tondũ na ithuĩ tũtingĩkĩendia Kenya wholesale. Na wĩra ũcio warutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto. Onake rĩrĩa gwakorwo kwĩna thĩna, rĩrĩa tũgakorwo tũreheirwo mathĩna nĩ andũ arĩa makoragwo mwena ũcio, tondũ nĩ ũkĩũĩ rĩmwe sometimes ũrĩa mahiana, onake na rũrĩrĩ rwitũ no rũkorwo na thĩ, no rũkorwo na thĩna. Andũ nĩ moimĩrire 22, na niĩ gwata Macharia rĩ, ndĩ ũmwe wa arĩa moimĩrire na ngĩgeria kũhe andũ ũhoro mũno mũno mũno, na ngĩmathaitha mũno, ona tũkĩmathaitha kinya ona indo citũ cia mĩhuko. Na kahinda-inĩ kau kwarĩ na ng'aragu, andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno, tondũ twakoretwo twarĩkia twaimĩra hĩndĩ ya COVID. Tũgĩthaitha andũ aitũ mũno, no ndirĩ ndona andũ mena roho wa kũmena, wa kũnyarara. Gũtirĩ ũndũ mendaga kũigua. Kĩrĩa twamahe nĩ moyaga, no macokaga magathirũka na hau kona makaina tũgokĩra te tũgokĩra tene. Na twameraga andũ aitũ, please, tigani tigani, ona tiga rĩu Uhuru, ona ithuĩ twakĩmeraga on daily basis, na makĩraga na magĩtũinĩra, na rĩu nĩ kũrĩra mararĩra, na unfortunately ona ithuĩ magatũrĩ magatũrĩria. So ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũrenda kwaranĩria. We need to have a serious discussion, a serious conversation amongst ourselves, tondũ tũngĩoya mũhano wa kũrĩa mbere mbere, ti gũtuĩka atĩ kĩama kĩa UDA kĩrarĩ popular, nĩ gũkĩrĩrwo mokĩrĩirwo rũcinĩ rũmwe, andũ makĩheo mbia mũno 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 mũno. Na nĩ nguga haha ndĩraigua atĩ mũndũ athiaga akerwo, watonya kũrĩa waikia kura ũhũre mbica ũke ũgĩre 5,000. Rĩu Njenga rĩ, mũndũ ũcio nĩ kĩeka itikwendia endia rũrĩrĩ na no ũrigithathi wake, eh? Tondũ ũtangĩkorwo hihi ũrĩkĩheagwo 5,000 hĩndĩ ciothe, on daily basis rĩ, ũkaiga kando atĩ rĩrĩa ũkagĩa thĩna rĩ wa cukuru kana wa SHA nĩ ũkagĩra hau rĩ. Rĩu wathiĩ kũhe mũndũ hinya, mũndũ ũrĩa wathiĩ gũkũhatĩrĩria makĩria at the national level. Rĩu twagĩrĩirwo tũikare thĩ tũgĩe na conversation, especially ithuĩ andũ a Mount Kenya, andũ a Gĩkũyũ, tuonanie atĩrĩrĩ, ona kaba tũmenane, ũrĩa ũranogia ũrĩa ũngĩ rĩ amũige thĩ, mũndũ ahote gwĩtwa gwĩtwara. Tũrĩtinda tũkaruta wĩra tũka make sure atĩ nĩ twathondeka maũndũ maitũ. Rĩrĩa tũrenda kũingata mũndũ, nake mũndũ ũngĩ agathiĩ gatongorio nĩ nda, agatũcokia thĩna iria ũrĩa tũroima. Tweruta irima kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa nda cia, magatũcokia kĩ marima. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere? Andũ aitũ nĩ makĩrealize wona wathiĩ na mbere kuoya mbeca cia thirikari ĩno na andũ arĩa me thirikari ĩno, nĩ ũtonga wa bũrũri ũrathũkia, nĩ maũndũ maku ũrathũkia ma gĩthomo, ma ũgima wa mwĩrĩ na marĩa mothe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He andũ ndĩrarĩ na tũkĩaragia na athuri arĩa tũrarĩ nao rĩ, ndĩraigua atĩ Debresal ngwĩciria kuma last month na gũthiĩ na mbere, hihi kinya rĩrĩa gĩthurano gĩgathuranwo, na ke njuge ũhoro wa Kiambu, o mũmbunge wĩ Kiambu thĩinĩ wa wiki nĩ araheo mirioni ici O igĩrĩ. wiki? O wiki, 2 million per week. Na mbia icio he kũrĩa irakĩgera, ngwĩciria irakĩgera kũrĩ andũ mena bata na itĩ imwe cia ikĩro cigana cihiana ũna thĩinĩ wa Kiambu. Rĩu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũmbunge ũmwe akĩheo 2 mirioni rĩ per week rĩ, thĩinĩ wa mweri ũmwe nĩ mirioni cigana? Nĩ 8 mirioni. Angĩkorwo nĩ ekũheo mbia icio kinya hihi next year rĩ, mwaka ũyũ, mwaka ũyũ, for the next one year rĩ, icio nĩ mirioni 96. Ta rĩu mũmbunge wakwa rĩ, ngwĩciria basarĩ ya CDF yake rĩ, heagwo hihi ta 200 mirioni. Rĩu acokete akaheo mbia ciake cia kando Cia mũhuko. Cia mũhuko mirioni ingĩ 100 rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũramũria. Matigacemania na Margaret Nyakango amũrie, ici ũratwarire kũ, ũrahũthĩrire atĩa? Icio nĩ ciake cia mũhuko. Rĩu mbia ta icio rĩ, ithe ticio ikĩagĩrĩirwo gũtwarwo kũrĩa macinani nĩ ũndũ wa SHA, nĩ ũndũ wa 2 mirioni gĩthomo, 2 o wiki nĩ ũndũ wa araheo security. eke atĩa? Eke campaign, eke campaign. Na mũndũ ũranjĩrire rĩ, nĩ mũndũ ũĩ, tondũ no ũkorwo nake nĩ aheagwo. Akĩrĩ o Harĩa ndeto ici iraragĩrio, koguo ti mũcang'aa kana mũhuhu kana ndeto cia kũiganĩrĩra, aca. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio ciarutwo ikinyĩre andũ aitũ kũrĩa tũrenda kũmaruta thĩna-inĩ, no mũndũ nĩ akorwo na 500 aheo atũcokia kĩ thĩna-inĩ. Rĩu ithuĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũrakĩruta? Kũu nĩkĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũkwenda tũikare thĩ twaranĩrie andũ a Mount Kenya, tũranie atĩrĩrĩ, tũroimĩrĩte the last 3 years nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa tuonete, tũgwĩcokia thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa nda citũ. Mũkwenda twĩke atĩa? Tũtigĩtuĩka twaruta wĩra na nĩ ũkũririkana we Njenga, ndokĩte na ngakwĩra Ũrĩa twarutire wĩra mũnene Limuru 3. Ĩĩ. Na kinya ona bũrũri ũyũ ũkĩanjia kuona na tũgĩsupportwo nĩ andũ aingĩ mũno kinya even the middle of this year, gũkĩgĩa ka narrative atĩ mũndũ wĩna thĩna nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ wagĩrĩirwo kũhatĩrĩrio. Andũ aingĩ mũno nĩ moimĩrire, kinya ona Kalonzo na Eugene makiuga onao nĩ Agĩkũyũ. Mũgĩkũyũ arenda gwĩcokia thĩna-inĩ ũcio nĩkĩ? Wĩra ũcio wothe tũrutĩte rĩ, gũtuĩke ithuĩ tũgũcokia Kenya thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa nda citũ? Conversation tũkwenda tũikare tũmĩarĩrĩrie. We have that serious conversation, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa kapati karĩa akoragwo akĩplay, part ĩrĩa akoragwo akĩplay thĩiniĩ wa ũtongoria wa ũteti ona economy ya Kenya, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩcũrania maũndũ mothe rĩrĩa ũrĩa araria na ũrĩa areka na harĩa egũkorwo arĩ na harĩa egũkinyia Kenya. And I think that's a serious conversation we should have as a nation. Nĩ ũhoro wa kũmakamania. Nĩigua 2 mirioni harĩ mũndũ ũmwe o wiki, o wiki, o wiki, yet nĩ tũrauga nĩ tũrenda gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Singapore ndĩatuĩkire Singapore nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ kweheria ungumania, corruption. Ĩkĩeheria ungumania, ona EACC ĩgĩtwĩraga atĩ mwaka ũyũ nĩ matwarĩte bairo 170 kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa thitango rĩ, yet 2 mirioni o wiki nĩ kũmaanisha mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩigwo. Tũraiguire mbere kũrathire makĩria ma 1 birioni, atĩ ũgĩthiĩ kũria mũndũ he cenji ya ngiri agakũrutĩra inya. You see, na korwo kĩmĩa mbeca iraheanwo icio iragwetwo haha nĩ bwana Mara rĩ, ti kuga atĩ nĩ mbeca iroima mũhuko-inĩ wa mũtongoria, nĩ mbeca citũ. Nĩ taxpayers money. Ĩĩ, nicio nĩ mbeca citũ. Koguo ona nginya nicio irahũthĩka mbere rĩ, ti kuga atĩ iroimĩte mũhuko-inĩ wa wa mũndũ. Mũtongoria. Nĩ mbeca citũ irarutwo handũ ha ithiĩ ikarute wĩra wa gũteithia bũrũri mwena-inĩ ũcio wa gũteithia ciana citũ nĩgetha ihote gũthoma, mwena-inĩ wa ũhoro-inĩ wa mathibitarĩ, maũndũ marĩa mangĩtũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere. Icio nĩcio iroka ikahũthĩrwo gwĩka atĩ gwaka andũ ũcio, na arabu mũndũ acoke atwĩre atĩ nĩarenda gũtwara kĩ Singapore. Wanyita ũcio nĩkĩo ngakiuga atĩ mũndũ nomo na rĩu ona kwanja ndĩnja ĩngĩ nene mũno rĩu ĩ mbere rĩ, nĩ atĩ nĩrona nginya nĩenda kwambĩrĩria kwendia indo cia bũrũri iria ingĩteithia bũrũri. Ta rĩu ũngĩtuĩka nĩwenda kwendia kambuni ta ya Kenya Pipeline rĩ, Kenya Pipeline hingo ciothe nĩ kũrĩ kambuni iria ciĩtagwo strategic assets, ĩ kambuni iria ikoragwo igĩteithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ĩ tondũ kũrĩ maũndũ ta rĩu mwena-inĩ wĩgiĩ ũhoro wa maguta rĩ, nĩ kĩndũ sensitive, tondũ maguta mangĩthiĩ bei igũrũ mathiaga maka affect maũndũ marĩa mangĩ mothe megiĩ wĩkĩ biacara. Na Masi nĩ egũtũcarĩria rĩrĩ story ya mũndũ ũgwĩtwo deputy president ira kũrĩa Eldoret, agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩtetera kwendio kwa indo ici. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya matikorwo marĩ andũ nomo, tondũ ithuĩ tũrĩ niĩ no njuge atĩ andũ aya rĩ, hakiri ciao itikorwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ maũndũ marĩa makorwo makiuga rĩ, mũhũri wa biacara wothe, ona ũrĩa ũtarĩ mũhũri wa biacara mũnene, nĩ oĩ atĩ kũrĩ maũndũ ũngĩkorwo ũgĩthũkia na nĩ ũgũthũkia bũrũri ũrĩ wothe. Kenya Pipeline ũmĩendetie, wathiĩ wanengera andũ private, nĩ kuga atĩ mũico wa ũhoro andũ acio rĩu nginya ũhoro wa maguta nĩ makambia gwĩka atĩa, bei nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ. Ũngĩtara bũrũri ta China, kĩrĩa gĩtũmĩte China ĩthiĩ China wakorwo ũrĩ bũrũri wa ũrĩ na thĩni aingĩ, no kĩrĩa gĩatũmire mahote kũruta andũ aingĩ kuma thĩna nĩ ũndũ wa kambuni cia thirikari gwĩka atĩa, kũhota kũruta gũthiĩ kũingĩrĩra biacara iria ciagĩrĩire nĩ kũ ikahota gwĩka atĩa, gũteithia ũhoro wa stability ya economy. Na nĩkĩo wona nginya China rĩ, gũcompete nayo mabũrũri maingĩ nĩ korwo ũndũ mũritũ mũno, nĩ tondũ thirikari nĩ ĩhotaga gũteithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩ, ũhoro-inĩ wa biacara. Hingo ya President Kenyatta ũrĩa wa mbere, tiga rĩu ũyũ Mũthee. Kĩrĩa ithe, nĩ ũkũririkana nĩ gwakorwo kwĩna akorwo nĩ gwakorwo kwĩna bengi cia gũteithia andũ, nĩ gwakorwo kwĩna nginya bengi cia credit cia kũhota gũteithia ũhoro wa factory industries kwambirie gwĩka atĩa, gũkorwo igĩtherema na njĩra njega. Nĩ gwakorwo kwĩna nginya bengi ya arĩmi, nĩ gwakorwo kwĩna kambuni ciahotaga gũteithia andũ. Nĩ ũkũririkana he kambuni ĩtagwo Kenya Industrial Estates. Kambuni icio nyingĩ ciathondekirwo nĩgetha ihote gũkĩria economy, no nĩ waririkana Moi okire agĩka atĩa, agĩcinina, na nĩo twambie kũgĩa na mathĩna maya maingĩ. Ona kambuni nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na Rivertex, kũrĩ ciĩtagwo Kikomi, kwarĩ na kĩ, kambuni icio nĩcio ciatũmĩte economy itũ ĩke atĩa, ĩthiĩ na mbere na kũrũgama na njĩra njega. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ kambuni ĩrĩa itarĩ ona nĩ kambuni ikoretwo ĩgĩperform na njĩra njega ta Kenya Pipeline, nayo nĩ ĩrenda kwambia kũmĩendia. Share cia Safaricom nacio nĩ enda gwĩka atĩa, nĩ enderia andũ aya Vodafone. Na no meru andũ acio matuĩka atĩ nĩo magũra kambuni ĩyo rĩ, ona rĩu ũngĩtara akaunti mwena-inĩ ũyũ wa M-Pesa rĩ, already ũngĩtara mbeca iria andũ marĩhaga cia M-Pesa no irĩ igũrũ. No no me nĩ igũthiĩ ithiĩ igũrũ makĩria, tondũ ũmenye andũ arĩa rĩu megũkorwo makĩgũra kambuni ĩyo rĩ, nĩ ahũri biacara. Megũka moke na condition ciao, tondũ nĩ marakĩra nĩ kambuni yao ũrĩa mareka atĩa, ũrĩa marakĩenda. Na rĩu watuĩka atĩ mwena-inĩ nginya wa akaunti mwena-inĩ wa rates cia kũhũra thimũ nĩ cia haica rĩ, kana rates iria irahũthĩka harĩ mwena-inĩ wa kwendia wa M-Pesa, na nĩ wamenya andũ aingĩ makoragwo magĩtegemera ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa biacara rĩ, nĩ tũkũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthĩnagia andũ. No rĩu ũngĩrora mũno nĩkĩo ndĩroiga atĩ mũndũ ũyũ thĩna wake nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwendia tu, kwendia, kwendia, nĩgetha anyite mbeca icio iho cituĩke nĩcio ikũhũthĩka harĩ kũhaka andũ, kwambia gwĩka tu project twake. Na no project icio ciake nyingĩ nĩ ikoragwo ciĩna ungumania, ti ona ti project irekwo na njĩra atĩ ya gũkorwo hena transparency, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũndũ ũyũ egũtiga bũrũri ũyũ athũkĩtie, tũngĩmũrekereria athiĩ makĩria ma 2027, ndĩrakwĩra mũndũ ũyũ angĩcoka mĩaka ĩngĩ 5 gũtirĩ bũrũri ũgakorwo wĩkuo. Koguo andũ aitũ ũguo rĩu bwana Mara ekuaga, no mũhaka ithuĩ tũgĩe na hakiri cia kuga nĩ twaregana nake. No kũregana nake ti enough, no mũhaka twĩkĩre atongoria ningĩ meka kĩ mena kĩoneki, tondũ rĩu thĩna witũ ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo rĩ, nĩ ũhoro ũcio kuga ũhoro wa kĩrĩa wa kuga atĩ haha rĩu nĩ emotions na atĩ kĩrĩa wave yambirie gũka, tũgathiĩ ũkeheria kĩmaramari ũgacokia kĩ kĩmaramari kĩngĩ Kĩrĩa kĩũru makĩria. Tũtingĩtuĩka ũcio nĩguo wĩra tũrutaga. Ũkaruta mũcakũ ũgekĩra mũcakũ. Ĩni gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka koguo, tondũ nĩguo ndoiga atĩ toguo rĩu bwana Mara ekugaga rĩ, nĩ atĩ andũ twamaragĩrie tũkamera mũndũ ũyũ nĩ kĩmaramari, andũ makamwĩkĩra. Rĩu ningĩ tũcoke tũrute kĩmaramari, nĩ twĩtĩkanie ithuothe, nĩ twĩtĩkanĩte ithuothe tũ no mũhaka mũndũ tũmũinũkie, no no mũhaka twĩyũrie atĩ tũramũruta tũmũ replace nao. No mũhaka tũmũrute hau, nĩ twaiguithania, but tũmũ replace na andũ, na towe wiki, akorwo nĩ ta senate, akorwo nĩ mbunge, akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu mbere report nĩ yonanagia nginya ngathĩti-inĩ atĩ he mũndũ ũrathiĩ gũtuĩka atĩ nĩahetwo tigiti wa gũthiĩ kũrũgama na nĩaiyĩte makĩria ma mirioni 600 cia oxygen ya thibitarĩ. To thibitarĩ tu, nĩ wa Kenyatta. Ĩni thibitarĩ yake ya Kenyatta kũrĩa andũ magĩgũkorwo magĩteithĩka. Mũndũ ũcio nĩ aheo tigiti na agacoka ningĩ agatuĩka atĩ nĩ athurwo. Kaĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Rĩu ona nĩ tũtigare rĩmwe kuga atĩ nĩtũrarĩrĩra Ngai, nĩ tũtigare gũthĩnia Ngai, tondũ rĩmwe onake Ngai Ngai nĩatũhete hakiri cia gwĩciria, tondũ hingo ciothe atĩ twa maũndũ mahĩtana tũngĩ ningĩ tũkambia kũrĩrĩra Ngai. Njĩraga kwaria na mami, ikaraga na mami, nĩ ũĩ mami rĩmwe nĩũka mami rĩu ena mĩaka 80 na nĩ mũtumia hete gĩtĩo mũno, tondũ mũtumia ũcio kuma baba akua ndĩ mũnyinyi nĩ arũgamĩire mũciĩ na akĩruta njamba tani. Rĩu ũcio ti mũndũ wa kũhe gĩtĩo, Ũcio nĩ tondũ mũtumia wa kũhe atumia gĩtĩo aingĩ mũno mũno. mathiaga magatigwo rĩngĩ mũthuri wake akorwo nĩ akua mũciĩ ũgeka atĩa? Ũkaharagana. Ũkaharagana. No we nĩ anyitĩrĩire na nginya ciana ciake agĩcithomithia, tondũ baba akuire tũrĩ anyinyi na agĩtũnyitĩrĩra nginya twĩkinya harĩa Nginya twĩkinyĩte. harĩa mũkinyĩte. Rĩu koguo Congratulations. nĩgũkĩra njugaga mũtumia ũcio nĩ Ngai wakwa wa kerĩ. No rĩu onake tondũ nĩ akĩrĩraga mũno akoiga ũhoro wa ũrĩa maũndũ makĩhĩtanire rĩ, ndĩmwĩra mami rĩmwe tiga gũthĩnia Ngai, tondũ nĩ twamwĩrire ũhoro wa mũndũ ũyũ. No twaugire. Nĩ twamwĩrire. Marĩ na roho ũcio ngwĩra roho wa Nĩwanyita? wa kũmena wa Nĩtigae gũkararia. gũthĩnia rĩmwe Ngai, tondũ onake Ngai ndendaga gwĩka atĩa. Ĩni no ona ngĩmwĩra ũguo ngakĩmũririkania atĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ Ngai wakwa wa kĩ? Wa kerĩ. Wa kerĩ. Koguo andũ nĩ tũmere na tũikare tũkĩmeraga atĩ ithuĩ tũhũthĩre hakiri citũ na njĩra njega nĩgetha 2027 tũinũkie mũndũ ũyũ mũciĩ, twĩkĩre mũtongoria mwega. No to hau harĩ hoiki, mũnini wa senate, mũnini wa MP, mũnini wa MCA, twĩkĩre andũ mena kĩoneki, ndiho andũ a gũka gũtũhaka na mbeca citũ. Mũthuri ũyũ rĩ, na nĩ truth be told, mũndũ gwĩtwo President William, mũthuri ũkũigua nake akĩũria ciũria, ũkaigua nĩ aroria ciũria ndikĩru mũno, akauga atĩrĩrĩ, aya maroka aya rĩ, wĩra wao nĩ one term, wĩra wao nĩ kuga tu one term, wĩra wao no kuga tu must go, no matirauga moka o megwĩka atĩa, meciria mao tu nĩ kũnjeheria niĩ. No agacoka akoria ao acio othe mũrona makĩaria hau rĩ, nũ mũrona kĩritũ mũno? Na agacoka akauga atĩrĩrĩ, kuma bũrũri wa mũndũ na akauga ndarĩ mũthomu. Mũndũ ũgwĩtwo Moi oya nake agĩũka akauga nake ũcio ndarĩ mũthomu ũguo mũno, ona akakĩgweta andũ arĩa makĩrĩ makĩmũrigicĩirie. Akauga gũgoka mũthuri ti Kibaki. Kibaki akĩrĩ mũthomu we, no kuma ĩrĩa agĩire na accident rĩ, ndahotire gwatha bũrũri ũyũ wega. Akauga mũrũ wa Ngina the fourth akauga nake arĩ ona maũndũ make, no akauga rĩu we nĩwe wĩho ena PhD, nĩ mũthuri ũkĩonete maũndũ we. Akauga we nowe we mũndũ ũrĩa Ngai aheanĩte bũrũri ũyũ, na ndarona ona aya marauga one term magĩtahe mũndũ ũngĩmũkinyĩra. Atĩrĩrĩ, bwana Njenga, nĩ gũcokeria kĩũria kĩu, no wa mbere nĩ twambe twarie ũhoro wa entities ici irendio nĩ mũndũ ũgwĩtwo WSR. Na nĩ ngũkwĩrĩte mwaka wa 25 nĩ tũkaririkana mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kwendia bũrũri witũ, na na ndagweta ũrĩa kendetie the citizens ya bũrũri ũyũ. Entities ici arendia rĩ, ciathondeketwo nĩ thirikari iria ikoretwo ciĩho, successive governments, nĩ ũndũ wa kũ increase kana kũ capacity ya bũrũri kĩbiacara, politically na socially, okay? Na nyingĩ ona nĩ irahũthĩrĩtwo gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũũhitha nĩguo ndũkahũthĩrwo ũru kana ndũkanangwo nĩ ateti toguo areka. Na institution ici nyingĩ, kĩndũ kĩrĩa irenda nĩ good and sound management, ti atĩ nĩ maũrĩa ithiĩ ĩkĩcarĩrĩrio andũ angĩ na kũndũ na kũu ũguo, tondũ na andũ acio mekũ marĩ oro gũkũ. After all, karĩa makĩte Kenya Pipeline, ũrona mũthũngũ kuo kana mũhĩndĩ kuo? Nĩ to andũ airũ mamĩrehete na makamĩkinyia harĩa ĩrĩ. Kĩrĩa tũrenda nĩ kũ make sure, gũtigĩrĩra atĩ management ĩrĩa ĩkuo nĩ management ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro wa funding, kwĩ hĩndĩ wonete some institutions, na ũnjĩtĩkĩrie tondũ ndiũ kana andũ a breweries nĩ maraendorera. Breweries kwĩ hĩndĩ yatuĩkire nĩ ĩkwendio, na breweries ngwĩciria hĩndĩ ĩyo makĩendaga birioni ta 8. Na yakendio rĩ, yagĩkĩendio ũrĩa yakĩendirio, na ũmenye mũndũ ũrĩa wakĩte brewery nĩ mũndũ mũirũ wa gũkũ na mũthũngũ ũrĩa athũngũ arĩa makĩrĩ ho, ona mũnyui wa njohi akoragwo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Nĩ gwacokire gwĩtuĩka nĩ kũgĩa gũkĩburotwo shares cia, I think ciarĩ Safaricom. Share cia Safaricom ciendagwo hihi birioni ta, ndigwĩciria metha kĩndũ ta birioni ta 8 icio. Ya sub over subscribe na makĩria ya maita 4, maita 5. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga in terms of financial capacity, andũ a Kenya menayo. Ona angĩkorwo nĩ mbeca thirikari nĩ mbeca ĩrenda rĩ, nĩ float Kenya Pipeline na nĩ ũkuona ongorwo marenda birioni 20, andũ a Kenya makaigĩrĩra birioni 100 hau. Oguo nĩ ũhoro wa wa kĩrĩa rĩ, wa entities iria itaragĩthondeka mbia rĩ, matiendie Kenya Airways. Ĩ, matiendie, twambe tuone ũrĩa megwĩka nayo. No ici ingĩ rĩ, nĩ citiganwo nacio. O toguo Macharia kugĩte, some of them nĩ east entities that are so strategic. Ta rĩu maguta, wanengera mũndũ oro ũguo ũhoro wa maguta, ndegũkĩmũthĩnia na amũ sabotage, okay? Koguo nĩ very important tũgirĩrĩrie some of these entities kwendio, tondũ irendio na njĩra ya ungumania. No gũkorwo andũ aya mbia iria matwarĩte kũrĩa Dubai nocio iracoka kuona gacĩra ga gũcoka kũgũra Magũre indo ici. Magũre indo ici, and you cannot put it so far away from them to be able Andũ a kũhota kũgirĩrĩria gwĩka ũguo. Githĩ ti ajumbe o arĩa watwĩra maranengerwo mirioni 2 wiki Rĩu-rĩ. nĩ mekũhota kũgirĩrĩria? Angĩkorwo mũndũ nĩ mũthe ngundi ya nda na mirioni 2 pa wiki rĩ, ataranĩona mirioni ciake 10 pa month rĩ, ona ikĩrĩ nene gũkĩra mũcara wake wa mwaka ũmwe. Ĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũrĩ kũhakwo hakwo agacoka athiĩ gwathamia kanua harĩa oige atĩa? Koguo indo ici nĩ ta they are as good as gone. Oh yes, as good as gone. Rĩu no mwananchi wa kawaida rĩu arũgamire na arege na arege na kona hinya. Ũrĩa tũraregire mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa Adani oke gũkũ rĩ, we need to do that. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa WSR kũgeria kũũria atĩ andũ acio angĩ maroka gwĩka atĩa. Na mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ towe wiki thĩinĩ wa Kenya. Ona harĩa arĩ rĩ, arakorire Kenya ĩ hau, if anything, we nĩ gũcokia aracokia thutha. Kũu nĩ kũira na kũnyarara atongoria arĩa angĩ. Kũrĩ andũ aingĩ mũno na nĩ arakĩmona, nĩ amonaga on daily basis. Ũguo tugaga Ruto must go rĩ, ĩyo nĩ narrative itũ ya gũcokereria andũ mamenye he wĩra tũraruta. Na agenda witũ nĩ tugaga first and foremost nĩ mũndũ we ambe ainũke. Ainũka rĩ, kũu kũngĩ nĩ tũkebanga. Na tangĩkorwo ndona ngathĩti kana gathoma ma television kana agathikĩrĩria ũhoro wa rally rĩ, nĩ agĩrĩirwo kuona nĩ kũrĩ atongoria arĩa tũkoragwo tũrũmĩrĩire, arĩa moigaga tũgathikĩrĩria na tũkarũmĩrĩra. Na nĩkĩo tũkinyĩte hau tũrĩ. Macio mangĩ nĩ kũira andũ arĩa angĩ. Ndetiga kuona tarĩ we wiki mũndũrũme thĩinĩ wa Kenya. Onake arakorire Kenya yakĩtwo, karĩ ũramĩakire. Ndagĩka ĩmwe ndĩrenda tũikĩrie, na wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ kuma kũrĩa Wangigĩ wa Jubilee. Wee na gĩtheka mũno ona Irũngũ. Irũngũ iguaga Jubilee ĩkĩgwetwo. Jubilee nĩyo mũciĩ. Ũcio ũngĩ nake akauga, good morning, thanks for today's panel. Mr. Mara and Mr. Njero are well informed of the matters to do with the governance. Njero, tulikuwa tumekumiss sana. Akauga, thanks Jenga for bringing him. Ni mũndũ ũgwĩtwo Magi. President Ruto is the best president, but juu sio wa mlima wenzetu kama hao wana beef sana na yeye. Ingekuwa ni Mkikuyu hawangeongea hivyo, wanaongea wako na wako na ugachagua. Ugachagua mwingi sana ni Mungu aratwĩra kũrĩa Gĩtengera. Jenga, nilienda ku renew driving license nikaambiwa 1 year 650 shillings, 3 years 3050. Cha ajabu hakuna kulipa 1 year sasa. It's compulsory 3 years. Mũndũ wothe arĩhe mĩaka ĩtatũ ciringi 3,050 akoria tũgũthiĩ kũ. Kama ni dictatorship, watu wakuwe na uzima wa mwili, wasome na wakule chakula, just that. Ũcio ũngĩ nake akiuga DCP is our party, Mount Kenya, kauga UDA. Kauga UDA is a dead horse. No maoni manyu thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra, mũndũ ena maoni make. 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Baraka Gardens na gũkũ nĩ Joska Mara. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 5 tu kuma barabara main ya Kangundo. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 700,000 wagũra cash na 750 warĩha na installments. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mũgũnda wĩna mabataro marĩa binadamu endaga. Kũndũ gũkũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna cukuru na kwĩna makanitha. Mũgũnda ũyũ wĩna rate title deed, nĩtũraheana mwaka ũmwe kũrĩha na mũgũnda ũyũ mũndũ araingĩrĩrwo ciringi 100,000. Na wagũra cash money tũgakũhe rori igĩrĩ cia mahiga na mbũri. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Aciari no nginya wire mwanake kana mũirĩtu waku rĩrĩa akinya kahinda kau ga kũrua kana kũgimara kũu ũmwĩre maũndũ marĩa arenda kũigua na maũndũ mangĩ atekwenda kũigua. Mwanake wa mũgĩkũyũ he igerio iria ekagwo nigetha arue. Kwa muhiano baba njiraga ni kwari migumo no muhaka ngioire njuguma aikie agararie mugumo uriku akorwo ndekwagararia ndari kundu areka atia arathi. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ, good morning Kimuri. Just imagine Honorable Waititu ako committee because of 25 million, but the government and its institutions cleared mũtongoria ũrĩa ũragĩthurirwo, kana tũmwĩte mũtongoria kana tũmwĩte mũteti ũrĩa ũrathurirwo kũrĩa Mbeere North. Gave him a ticket, campaigned for him, and wananchi went ahead to vote for him. Marauga nĩ mũici witũ, niguo maraugire. Wakenya wanafaa waibiwe kila kitu bila kula niwe mũici wanyu, niwe mũkwenda. Haya, ũcio ũngĩ nakauga, jenga hiyo mambo ya 2 million ni ukweli, iko Kiambaa. O haha Kiambaa. Okay, so I'm vindicated. Ni mũndũ ũratwandĩkĩra haha. So akauga ũhoro ũcio wĩkuo mũno. Tareke twambe tũrore rũgano rũrĩa rwa mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira mũnini wa president ararĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Ararĩ kuo kũrĩa kũrathiaga na mbere na macindano ma nyĩmbo na mathako ma ngerekano, kũrĩa arateteire mũno makĩria ũhoro wa kwendio kwa kambuni cia thirikari na shares cia Safaricom. Reke tũigue ũrĩa araugire. Igongona-inĩ rĩa 98 rĩa macindano ma arutwo ma nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki ateteire itua rĩa kwendia kambuni imwe, akiuga itua rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũguna Akenya o hamwe na kũmaninĩra mũrigo mũritũ wa magoti. We don't have to rely all the time on the budgets and the taxes of the people of Kenya. We can use PPP. We can use privatization. As we ease pressure on our budget, we are going to increase the allocation to the ministries and the state departments that help us build the software of our nation. Na kuona itua rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani mũnene na makĩria kuma kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro, Kindiki augĩte mbeca iria ikumana na wendia wa kambuni ici igũkorwo ikĩhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere hatarĩ na gũte mahinda nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna. We are looking at use that money not to pay salaries, not to pay recurrent expenditure, but put that money to build dams and roads and modernize our country the shortest time possible. So we are expediting the development of Kenya. More roads. We are expanding Nairobi, Mombasa. And the first section, we have money now to build the first section from Machakos Turnoff all the way to Emali. Oho Kindiki augite thirikari ndĩteanĩirie kĩoneki gĩa kwaramia o ũmwe na kwarahũra riri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA itemi-inĩ rĩa kuongerera namba ya athii na agendi. We are building a new airport at Jomo Kenyatta International Airport. The one we have is old. Want to move the number of people coming through Jomo Kenyatta International Airport from 8 million currently to 100 million, so that we can match airports like the Dubai International Airport. Kindiki oho nĩ atarĩte akenya mende bũrũri wao na metheme na mũtugo wa gũtũra marutaga thirikari mahĩtia hĩndĩ ciothe, amu makinya mamwe makoretwo magĩtacũkio itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho nyingĩ mũno Kate Muthoni warĩ kwa mwena wa Eldoret, na no igua ni maĩ kĩharo gitũ tũrenda gũkĩnenehia kĩa JKIA, tũtige gũkorwo na gĩkĩrehe andũ, gĩkĩingĩria andũ mirioni 8, gĩkĩirie andũ mirioni 100. To expand kĩharo tũhane ta kũrĩa Dubai, na nĩkĩo aratetera ũhoro ũcio wa gũtuĩka nĩ egwĩka atĩa, kambuni ici cikorwo cikĩendio. He president wĩtagwo Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa arĩ president wa Tanzania. 2016 akĩaria rĩmwe, akĩaria ũhoro wa ũrĩa kĩrĩa kambuni cia thirikari ciendio, tondũ kambuni cia thirikari ya Tanzania nĩ ciendetio kahinda-inĩ gake arĩ president. Oigaga akorwo harĩ regret ĩmwe nene mũno nĩ ũndũ wa gwĩcokia mahĩtia mamwe ma marĩa ekire nĩ ũhoro ũcio wa kwendia kĩ kambuni icio cia thirikari. Ndũkũ ũcio nĩ president wa Tanzania aroiga 2016 o rĩrĩa akoretwo akiumĩte. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ yothe kũrĩ assets ciĩtagwo strategic assets thirikari ĩtendagia, tondũ assets icio ũrĩa ikoragwo cigĩtwo rĩ, nĩgetha ihote gũteithia economy ya bũrũri, ihote gũteithia maũndũ marĩa megiĩ marĩa maranyitĩrĩra andũ thĩinĩ wa mũingĩ. Kũrĩ kambuni ciendagio, no ti kambuni ciothe. Nĩkĩo tũroiga atĩ kũrĩ kambuni ũtangĩendia. Aya marendia indo ciothe, na rĩu ũkorwo ũkĩmenya atĩ kwanja kambuni icio irendio nĩ kambuni ikoretwo ikĩrehe baida thĩinĩ wa bũrũri. Ti kuga atĩ is not what you would call loss making, nĩ kĩndũ kĩrarehe nginya kĩ baida. Kenya Pipeline ndĩkoretwo ĩkĩmake any losses, akorwo nĩ nginya ĩyo Safaricom ĩtikoretwo ĩkĩmake any losses. Kũrĩ kambuni ũtangĩendia thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ng'ombe citũ iria ina iria wega. Ng'ombe iria citũ ciĩna iria, na rĩu ona ũngĩtara nginya baida ĩrĩa rĩu ta Safaricom ĩkorwo ĩgĩthondeka rĩ, na kambuni ta ya Kenya Pipeline ĩngĩkorwo baida ĩrĩa ĩrarehe rĩ, nĩ iganĩte thirikari ĩkorwo ĩgĩka atĩa, ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo ma gũteithia bũrũri. Thĩna wa andũ aya nĩ ũndũ ũmwe, na nĩ ũndũ ũmwe matendaga kũigua. Thĩna wao nĩ wanangi wa mbeca iria ironekana thĩinĩ wa Kenya. Ti kuga atĩ tũkoragwo twĩna thĩna wa gũkorwo kwĩna mbeca ikĩonekana nginya kuma kwĩ magoti-inĩ. Nĩ wanangi. Nĩ twaheana example tũiga atĩ, na nĩguo nyambĩrĩirie haha tũkĩambĩrĩria kwarĩria maũndũ maya, twaheana example atĩ we wĩ president waheo budget ya birioni 7 thĩinĩ wa mwaka wothe kuma 2025 to 2026. Mĩeri 3 ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, nĩ wahũthĩra makĩria ma birioni 4. Mĩeri 6 ĩgĩthiĩ, mĩeri 4 ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, nĩ ũhũthĩrire birioni 6. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩ, mũndũ ũyũ harĩ nyamũ ĩtagwo supplementary budget. Agacoka ona mwaka ũtathirĩte ningĩ acoke oketie kĩ mbeca ingĩ cia kuga atĩ nenda gũthiĩ na mbere na gũthondeka, nenda kũnengerwo mbeca cia ũhoro wa State House. State House kũhũthĩra makĩria ma birioni 8 rĩ, na ũcoke wongererwo ingĩ rĩ, ta rĩu mwaka ũcio wathire nĩ ongereirwo mbeca ngwĩciria cia makĩria ma birioni 11. Ciateithia nakĩ? State House ĩrĩ o iki nĩ wahũthĩra mbeca icio ciothe. Obici ĩyo ya deputy president onake ũngĩtara mbeca, report ĩrarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo auditor general no wĩtagwo control of budget, onake mbeca iria arahetwo allocatĩtwo already nĩ ahũthĩrĩte makĩria ma ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, kũhũthĩra. Ũkona andũ aya anene rĩ, marathiĩ haha gũtwĩra ũhoro atĩ indo cia thirikari ciendio nĩgetha ciũke itũteithie, yet maobici-inĩ mao matirahota kũrũmĩrĩra gũthondeka gwĩka kũnyitĩrĩra mbeca iria maraheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyamũ ĩno ĩtagwo recurrent expenditure, kũhũthĩra mbeca na njĩra njũru handũ ha kũhũthĩra mbeca ithiĩ igateithie mwena-inĩ wa kĩ wa development, maũndũ marĩa mangĩtũteithia thĩinĩ wa bũrũri. Koguo andũ aya rĩ, nĩ matige gũtũhenia, nĩ mambe maheonanie ngerekano ĩrĩa matuonete ti ngerekano njega ya kuona atĩ no tũkorwo twĩna ũiganĩrĩru wa gwĩtĩkia atĩ makĩendia kĩndũ kĩu marendia nĩgetha gĩteithie thĩinĩ, gĩteithie bũrũri. Nĩkĩ kĩratũma mahũthĩre mbeca kũhaka andũ nacio? Nĩkĩ kĩratũma mbeca icio ciothe marahũthĩra rĩ, ta icio marahũthĩra kũu mbere, makahũthĩra kũu Malava, icio iraheanwo mirioni 2 kũrĩ o mũmbunge, Mbeca icio iraima kũ? Kaĩ matangĩnyita mbeca icio ihũthĩke gwĩka ũhoro wa ũthii wa na mbere? Tũrendia indo cia bũrũri nĩ ũndũ wa kĩ? Macio nĩ maheni, nĩ gũtũhe, nĩ kũheni tũrahenio. Indo icio marenda mendie mone mbeca cia gwĩka campaign nacio. Maũndũ maya mothe mareka nĩ maũndũ ma 2027, ti maũndũ ma kuga atĩ nĩ gũteithia bũrũri. No ningĩ twĩyũrie atĩrĩ, mũico wa ũhoro mendia indo ciothe cia bũrũri rĩ, nĩkĩ gĩgakorwo gĩtigarĩte? Thirikari ĩrĩa ĩngĩ nayo yoka rĩ, ĩkaruta wĩra na kambuni ĩrĩkũ? Ũngĩtuĩka atĩ wendia indo ciothe rĩu onawe wĩ mũciari, tondũ wĩ mũciari rĩ, no wendie gwaku, wendie mũciĩ, wendie mũgũnda, wendie kĩuge atĩ nĩ gũthomithia ũrathomithia, ũtige bamĩrĩ yaku ndĩrĩ na kĩndũ. Warĩkia kwendia indo icio ciothe, nĩkĩ watigĩra bamĩrĩ yaku? Thutha ũhoro Ona Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ, yugĩte atĩ mũndũ wothe kĩrathimo kĩrĩa atigagĩra andũ ake nĩ gũtiga nĩ watigĩra andũ kĩndũ mangĩka atĩa, kĩndũ mangĩgaya. Ona Bibilia nĩ yugĩte ũguo. Nĩkĩ andũ aya marenda kwendia indo ciothe, gũkorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatigwo kĩngĩteithia njiaro cia ũmũthĩ na njiaro iria ingĩ igoka? Aya nĩ ici. You know, Bwana Njenga, Kenyans na leadership ya Kenya no must yanjie gwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ Kenyans tũikaraga thĩ ĩno na bũrũri ũyũ na continent ya Africa na thĩ ĩno o hamwe na andũ angĩ aingĩ mũno, na tuige kuona atĩ ta tũrĩ ũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na ũhoro ũcio tũkĩarĩrĩria ũhoro wa strategic entities, mũndũ ũgwĩtwo Trump acoka rĩa kerĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ arekire ona kũingata andũ, gwĩka atĩa, ona Shumari nĩwakĩrwo nĩguo arenda kũingata nĩguo arenda kũingata mweri ũyũ, nĩ oigire nyamũ ĩgwĩtwo social media platform ĩgwĩtwo TikTok, wa mbere either amĩhinge kana yenderio Americans, tondũ kũratuĩka TikTok nĩ ĩrangatha information, na information nĩ gũtuĩka nĩ ĩramenya rĩtwa rĩaku na kĩbandĩ gĩaku na maũndũ maku, details ciaku ciothe, magakorwo mena a serious footprint ya Americans, na ndarendaga ũhoro ũcio. Thĩ ũhoro ũcio gũtirĩ ũragĩtuĩkire, thĩ nĩ ĩrahotire kũgarũra ũhoro ũcio, na TikTok rĩu gĩcunjĩ kĩnene mũno, especially kũrĩa operatagĩra kũrĩa America, ĩragũrwo nĩ Americans. Githĩ tiguo? Rĩu ũhoro ũcio nĩguo wĩ igũrũ. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma twende kuoya ũtonga witũ na footprint itũ tũnengere andũ na kũrĩa nja? Koguo hatirĩ ũhoro wa atĩ gũtũteithia. Andũ aya maratũteithia, andũ aya nĩ nda ciao. And I want to state here, andũ aya gũtirĩ, matirĩ na bata na ithuĩ, mena bata na, mĩga- na, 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 na nda ciao, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya a strategic entity ta Safaricom, ũmĩoye na customers a Safaricom makorwo me gũkũ, ũmĩtwarĩre mũthũngũ. Nĩkĩ gĩkĩ ararehe ithuĩ twarĩ nakĩo? But float shares, wone Safaricom ĩgĩtuĩka oversubscribed nĩ Kenyans. Having said that, gũtirĩ mũndũ ũrabinga development, ona nĩguo tũrenda ithuothe, na tũkĩanjĩrĩria tũkuigĩte atĩ after 62 years nĩ twagĩrĩirwo gwĩka review, tuone kana nĩ tu maũndũ marĩa tũigĩte tũgwĩka 60 1963 harĩa tũkinyanĩtie namo kana twachivĩte. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩbinga ũhoro wa vision, no vision ĩyo nayo rĩ, nĩ must ĩkorwo ĩ grounded na maũndũ sound, na ĩkorwo ĩ realistic. Na andũ aya rĩ, vision icio menayo rĩ, nĩ cia kũhenia Kenyans. He mũndũ ũroigire atĩrĩrĩ, rĩu mbeca itiraiywo 2 bilioni iria twerĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, rĩu iraiywo in the upwards 3 bilioni to 4 billion. Rĩu ngwenda ũgĩtare, angĩkorwo tũraiywo 4 bilioni per day rĩ, Nĩ ciongererekete. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, tũtirakĩiywo hakuhĩ almost 1 trillion, 1 trillion thĩinĩ wa GDP ya Kenya rĩ, is about a third. Koguo kĩrĩa tũranindi rĩu rĩ, nĩ kwamba kũnina ungumania na ũremi ũcio ũkoretwo thirikari-inĩ na wastage ĩkũhũthĩra ovyo ovyo. Mbia icio cingĩonekana rĩ, cigũgĩcoka ciũke cikio entities-inĩ ici, cicapitalizwo na entities iheo kĩ good management. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda, we just need good sound management. Na maũndũ macio mothe, mbeca na andũ a kũruta wĩra othe mekũ me bũrũri ũyũ. Gũtingĩtuĩka atĩ mũnene witũ arĩũkĩra rũcinĩ gũtwĩra egũtwara andũ Dubai na Qatar na Germany, na andũ gũkũ nĩ wĩra maracaria. Eh? So all those things are available here. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ waganu. Tarekei athuri tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo broad based government. Na turore ona effects kana maumĩrĩra thutha wa mũthuri ti Raila Odinga gũkorwo akĩhurũka, gwacenjia atĩa siasa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ aingĩ makauga broad based nĩ hetwo marĩtwa maingĩ mũno, bread based kĩ maũndũ marĩa mangĩ Blood-based. mothe. Ndaiguire mũndũ akiuga atĩ nĩ thirikari ya njikarĩro nene broad based. So kĩũria kĩnene nĩ ĩteithĩtie atĩa bũrũri ũyũ, one kĩndũ gĩgwĩtwo unity, ũiguano wa bũrũri ũyũ, na mũno makĩria gũkũria ũkũria wa bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere, na tũingĩrĩre ona ũhoro ũyũ wa mũthuri ti Raila Honorable Raila Odinga gũkorwo nake akĩhurũka. Mbere nyingĩrĩte hau, reke ngwete ndagĩka ĩmwe ũhoro ũcio wa kwendia entities kana kambuni cia thirikari rĩ. Ũngĩrora Argentina, he bũrũri wĩtagwo Bolivia, bũrũri wĩtagwo Chile, onao nĩ mamĩkire mistake in the 90s ya kwendia kambuni imwe cia thirikari ta cia maĩ, cia mabarabara na kĩ. Gwacokire gũkĩgĩa na thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũcio, thĩna ũtarĩ wahota kũninwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ. Ta Argentina matũire mena mathĩna nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Koguo history ĩrĩa nĩ yonanĩtie atĩ kambuni ciothe iria strategic cianendio bũrũri, handũ wa gũtonga nĩ gũthĩna wĩkaga atĩa? Ũthĩnaga. Hena na ndakũhe nginya example nginya Benjamin Mkapa onake akiuga atĩ macio marĩ mahĩtia. Koguo mũndũ nĩ atige gwĩka atĩ gũtũhenia. No Kindiki no iga ũrĩa arenda kuga tondũ akĩrĩ thirikari-inĩ, we arakĩaria ũrĩa mũnene wake areka atĩa. Koguo ndũngĩmũ blame, araria lugha yake, no tũtirĩ akĩgu tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na ũgĩ wa kũmenya atĩ maũndũ macio mothe nĩ kĩ nĩ maheni. Broad based rĩ, niĩ ndĩ ũmwe nĩ ndirikanaga na ngwĩciria kwĩ hĩndĩ twarĩ haha na ngiuga ũguo, tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022, amwe aitũ ithe nĩ tuonire tũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nyitĩrĩire rĩu president arĩkia kuoya ũtongoria agacoka aikie nja ũyũ deputy president wake anyitane na kĩ na andũ angĩ. No Ithuĩ nĩ tuonete kandi ciake ũrĩa egwĩka atĩa. Igũthakwo. We bata wake warĩ anyite kura icio kuma kwĩ mwena-inĩ wa kĩ wa Mount Kenya, andũ magĩthakĩrwo game ĩyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ rĩmwe tũkorwo twĩna andũ mena kĩoneki, andũ marahota kũrora gĩũthi na mbere, ũkona ũrĩa gũgwĩka atĩa. Tondũ he mũndũ twarĩtie nake tũka analyse nake tũkoiga mũndũ ũyũ ũrĩa ageka, ithuĩ twacokire rĩrĩa tuonire ũrĩa eka, ithuĩ tũgĩtheka tũkiuga mũndũ ũyũ no twekaga atĩa? No twaugire. No twaugire mũndũ ũyũ noguo egwĩka atĩa. Niĩ ona andũ aya a broad based aya maroka makaingĩra thirikari-inĩ nake, niĩ ndingĩma blame, nĩ tondũ nao rĩ gĩũthi kĩao kĩarĩ makĩnyita thirikari ĩno, rĩu magĩikio nja makĩona makĩnyitana na kĩ na ithuĩ tũrĩ andũ, ithuĩ tũrĩgĩrĩirwo nĩ gũ complain tondũ andũ arĩa mathire makĩ make mistake ya gũthura mũndũ ũyũ to makĩhĩtirie, nĩ tondũ matiakorirwo mena kĩoneki. Niĩ ona rĩmwe ndĩ ũmwe wa arĩa moigaga atĩ andũ aya aitũ amwe maikirio nja nĩ mahĩtia. Wa mbere nĩ nyambie na kuga atĩ andũ aya aitũ maikirio nja harĩ na mahĩtia, tondũ ta rĩu akorwo ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ahĩtĩirio nĩ kũrutwo nja tondũ arĩ party nene mũno ya gwĩka atĩa, ya gũteithia mũndũ ũyũ atuĩke president, na nĩ agĩrĩire arekererio arĩkie term yake, arĩkie mĩaka yake 5, na hatiarĩ na gĩtũmi kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ ũcio akĩhe nĩ eherio na mahĩtia. Na nĩ njugaga nginya njumbe arĩa mathire na mbere makĩnyitana ũhoro wa kũmweheria nja, onao magĩrĩirwo 2027 othe maikio nja tondũ nĩ merirwo nĩ andũ matika impeach mũndũ na magĩka atĩa? Na makĩrega. Nĩ mahĩtirie, no nao andũ aitũ maikirio nja nao no marĩ na mahĩtia. Nĩkĩ matarĩ na kĩoneki gĩa kuona nĩ gũthakĩrwo mathakagĩrwo? Mũndũ nĩ agĩgũkorwo ena ũgĩ wa kũmenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthakĩra arathakĩra. Koguo rĩu onao ndagĩrĩirwo nĩ kweherio na andũ ake, no nao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena kĩ mena ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ nĩ gũtegwo mareka atĩa, marategwo. Broad base gũtirĩ kũndũ ĩgũtwara. Icio nĩ siasa tu irathakwo cia andũ gwĩka atĩa, gwĩteithia. Niĩ ingĩũrio mũno rĩ, Sorry. kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia bũrũri ũyũ rĩ, no mũhaka twĩrore mũno tũrĩ ithuothe tũrĩ bũrũri, nĩ tũtige gwaka ciama cia ũkabira. Ciama cia ũkabira, bwana Njenga, itigũtũteithia. Niĩ ũngĩnjũria, no mũhaka tũkorwo twĩna vision ya kũrora atĩ tũkorwo, tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩu bũrũri ũyũ na tũtirathiĩ wega, tũratuĩka atĩ twĩna ciama cia gĩgakorwo kwĩna kĩama kĩa region ĩno, kũrĩ na kĩama kĩa region ĩno ĩngĩ, kũrĩ na kĩama gĩa kĩ. Bũrũri tũkwenda tũkorwo tũrĩ bũrũri andũ amwe, one country, one people, tũgakorwo atĩ ithuothe tũreciria ũhoro tũrĩ kĩ, tũrĩ Kenyans. Ũngĩrora konta bũrũri ta rĩu wa Ngeretha rĩ, ũkorwo kwĩna kĩama gĩa Conservatives, kwĩna kĩama gĩkĩ gĩa Labour. Wathiĩ America kwĩna Democrats, Kwĩna Republicans kĩ nĩ tũkorwo twĩna ciama atĩ nĩ kĩama kĩranyitithania andũ othe, tũgakorwo atĩ muoroto witũ nĩ gũteithia bũrũri ũrĩ wothe. Nĩ ũndũ ũmwe ingĩkwĩra bwana Njega, ũndũ niĩ itagetĩkĩra nĩ kuga atĩ ndaingĩra kĩama atĩ kĩama kĩa region ĩno kana kĩ niĩ agenda ĩyo niĩ ndingĩtĩkania nayo. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩama kĩranyitithania andũ othe. Mũthenya ũrĩa ithuĩ tũrĩ bũrũri ũyũ tũgaka kĩama gĩgũkorwo gĩkĩnyitithania andũ othe, tũkorwo twĩ atĩ language ĩrĩa tũraria nĩ language ya Kenya. Tondũ reke ngwĩre thĩna ũrĩa tũkorwo twĩ naguo, na nĩ ũndũ nyonete mũno thĩinĩ wa ihonge nginya nyingĩ cia thirikari, tondũ ona nĩ ndanagĩkorwo ndĩ thirikari-inĩ, ihonge cia thirikari, mũgakorwo mwĩ mũcemanio-inĩ mũkĩarĩria ũrĩa andũ mekwandĩkwo, ũkona mbara o mũndũ aroka na kuga atĩ ũrĩa kabira yake agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ gwĩkĩrwo ho, atĩ gwĩkĩrwo ho. Ũkona rĩmwe nginya kabira ĩmwe ĩrahũrwo ĩkahũrwo. Ta ithuĩ nĩ tũhũragwo mũno, by the way. Gĩkũyũ. Ĩni mũno. Ũkona mbara twerekeirio mbara ya kũhũra kĩ community. Ũcio nĩ ũndũ very dangerous, tondũ tũtingĩtuĩkaga atĩ every election yakinya nĩ mbara ya kuga atĩ nĩ o mũndũ ahanyũke kũrĩ kabira yake, kabira ĩno ĩkambia kũhũra kabira ĩno ĩngĩ, ĩgatuĩka ningĩ rĩu nĩ mbara, bũrũri ũgakorwo ndũreka atĩ ndũrathiĩ na mbere. Ka tũtangĩhota gwaka ciama igũkorwo ikĩnyitithania andũ othe, tũkorwo tũkĩaria lugha ĩmwe, atĩ wakinya akorwo nĩ ũhoro-inĩ wa kũ distribute resources cia bũrũri, kũheana ũtonga wa bũrũri, o andũ nĩ maheo haki yao. Akorwo andũ a Mount Kenya population yao ĩhana ũũ, nĩ maheo haki yao. Mũndũ wa Taita rĩ, onake nĩ aheo haki yake. Mũnjaruo nĩ aheo haki yake, Mũkalenjin nĩ aheo haki yake, tondũ bũrũri wothe nĩ witũ. Tondũ ta rĩu ta ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, tũhũraga biacara kũndũ guothe. Nĩ ta niĩ ndaciarirwo kũrĩa Rift Valley, ona gũtuka twacokire tũgĩthamĩra Nyandarua. Aciari akwa makiumĩte kũrĩa Nyĩrĩ. But see, at the end of the day, wathiĩ Rift Valley ũgũkora kũrĩ Agĩkũyũ, wathiĩ Kwale ũgũkora kũrĩ Agĩkũyũ, wathiĩ Nairobi kũrĩ Agĩkũyũ marĩ kũndũ guothe. Tũrĩ kũu tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ tũrĩikarĩre tũrĩ Agĩkũyũ, nake atĩ mũkaigamba mũikamba nake aikaria arĩ mũikamba, mũgĩthiĩ nake akorwo na kĩama gĩake atĩ akorwo arĩ mũgĩthiĩ nega. Ningĩ tũcoke tuge atĩ rĩu twakinya ningĩ mũnene wa twarĩkia ithurano rĩ, tũthondeke ningĩ ũhoro wa broad base. Ka tũtangĩgĩa na broad base kwambĩrĩria o kĩambĩrĩria tũgĩaka ciama ici citũ. Thĩna witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ umanagia na ciama gũkorwo atĩ ciama ciothe itikorwo ciĩna governance. Gũkorwo atĩ kĩama gĩtirĩ na ũma. We ũrĩ mũndũ wĩna ũma, bwana Njenga, nĩ ũrenda kũrũgama, wakinya harĩa kĩama rĩ, ũkambia gwĩtio mbeca atĩ no mũhaka ũrute mirioni 10 kana mirioni 15 nĩgetha woke certificate, kana ũgakorwo kũrĩ mũndũ ũbangĩirwo certificate, wathiĩ harĩa gwĩka nomination rĩ, ũgaikio nja. Nĩ tondũ kĩama nĩ kĩa mũndũ. Maũndũ macio ma gũtuĩka atĩ kĩama nĩ kĩa mũndũ rĩ, tondũ no ngĩta nginya kĩama nginya kĩa ODM nĩ gĩathiĩ gĩkahana nĩ ta kĩama kĩa mũndũ, nĩ ũhoro wa ma biũ. Maũndũ macio nĩ tũkwenda tũnine ũhoro wa kuga atĩ kĩama, nĩ tũthondeke ciama njega ciĩna ciama itarĩ na ungumania, hena transparency, kĩama kĩna mĩtugo mĩega, kĩna values, kĩama gĩgakorwo atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mwaganu rĩ, atuĩka nĩenda kũrũgama rĩ, akerwo na tũtigũkũhe certificate. Tũtirakũima certificate tondũ tũrakũima certificate nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku. Twarora record tukona we nĩ waiyĩte kana nĩ wekire kĩ, tũtigũkũhe kĩ certificate. Ona ũngĩkorwo wĩna andũ kũrĩa macinani rĩ, tũtigũkũhe certificate tondũ wĩ mũndũ mwaganu, nĩ wanyita? Nĩ ndĩrakwĩra kĩama kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo kĩna kĩama kĩna kĩ kĩna mĩtugo, nĩgetha andũ mambie kuona atĩ hena kĩ hena ũgarũrũku. Ũndũ wĩho. Na kĩama kĩrahota kũnyitithania andũ othe na kĩna ũma na kĩenda gĩkorwo kĩna kĩoneki atĩ twanyita bũrũri rĩ, tũkorwo twĩna Singapore ya ma, ti Singapore ya mũndũ ta ya ũyũ wa president. Bwana Njenga. O tũgĩthiaga Singapore. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Broad-based. Broad based rĩ, bread based kana ona blood based, niĩ harĩa njikarĩte ndĩramĩona tarĩ Pentagon loading, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ haha no Raila, tondũ nĩ aragĩthire. Andũ arĩa maracokete makaregana na ũhoro ũcio mũno na magakorwo me mwena witũ na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Kenyans arĩa angĩ, a Kalonzo, a mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na Wamarwa, no korwo nĩ mũndũ nĩ arorio rĩ, angĩatindĩkĩrĩria kinya akinye harĩa arĩ mbere na nyamũ ĩgwĩtwo Pentagon thĩinĩ wa blood based, nyamũ ĩno yao ya thirikari rĩ, andũ acio othe me kũu nĩo twarĩ nao 22 tũkiugĩrĩria Ruto. Tukĩmũhũra na tukiuga ndagathurwo. Ona arĩkia gũthurwo 22, you will remember nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno kinya maandamano, tũgĩũka all the way culminating to last year, na Gen Z. So the question is, nĩkĩ gĩkĩ maronire kĩega thĩinĩ wa thirikari ĩyo maingĩra kuo changed? The only thing that has happened, kĩndũ kĩrĩa kĩonekete rĩu haha nĩ atĩ o nda ciao nĩ hũ nĩ hũnu, nĩ ahũre ngundi ciake cia nda. Koguo rĩ, no muone broad based harĩ kĩndũ kĩa bata mũno, no broad based ĩno rĩ, ndĩra incorporate andũ othe. Arĩa nini maraikio thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, nĩ acio ndakwĩra maraheo mirioni 2 papa gĩcangĩra ũrĩa wakiri aroiga na tũkwarĩtie ũhoro wa mĩaka 62. I think over the years, and that applies, this applies to successive governments, successive regimes, nĩ tũruzĩte golden opportunities ya kũunite bũrũri ũyũ through strong democratic na policies ciena na parties ciena policies na ideology na ikũhota gũka na manifesto njega mekũrũmĩrĩra. Na that has happened to all nearly thirikari ciothe iria cigĩũkĩte. In fact, ona mũndũ niĩ nyonaga wageretie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta, tondũ Kenyatta wa mbere, tondũ Kenyatta wa mbere arĩ na wĩra mũritũ mũno wa gũthondeka wa gũthondeka bũrũri. Mũthee Kenyatta arĩ na ũritũ mũnene mũno wa gũthondeka bũrũri na with competing ideologies cia capitalism na communism. Ha thĩinĩ kwĩna athũngũ mararehe thĩna gũkũ, kũrĩ na kabira irenda gũthiĩ na kandũ wa Moi na andũ arĩa angĩ othe, kũrĩ andũ marenda gũthiĩ separatism mwena wa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wagwĩtwo Coast. Ona Somalia wonaga makĩte gwaka kĩrĩrĩcua, moigĩte mekwenda gũcoka into the greater Somalia. Moigĩte Kenya rĩ, na magĩtũhũra mũno na nyamũ Mbara ĩtagwo ya shifter. Shifter, Niĩ ndikwĩra macenjeirie, I don't know whether they changed their mind. No rĩu ithuĩ nĩ tũruzĩte golden opportunities, na nĩkĩo ingĩona ingĩoiga mũndũ ũyũ wĩikarĩire gĩtĩ now, tondũ nĩ arasapotirwo overwhelmingly nĩ Mount Kenya region, kabira kana region ĩrĩa most populous with the 48%. 48%. Angĩracizire this opportunity to come up and build strong non-partisan, non-political party kana parties cikũhota rĩu ku accommodate andũ o othe. No rĩu harĩa tũrĩ rĩ, kĩama gĩa Kenya Kwanza rĩ, kana UDA rĩ, gũtirĩ ũndũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ kĩrorete kũ marginalize certain communities, especially area of Mount Kenya, na gũcokia kaũndũ kau mendaga gũthondeka harĩa kabere getagwo Pentagon. Pentagon. I think we've lost a golden opportunity, na ndiũĩ nũ ũgoka atũteithie a unite Kenyans na ke ciama toguo wakiri aroiga ciama cikũgucĩrĩria andũ othe, tũgakorwo twĩ kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa ideology, no ti ũndũ wa kabira. Ona rĩu cumari rĩ, harĩ ũndũ mũngwenda njuge. Ndũkenda kĩmwe o hanini njikĩrie. Ngĩe na kĩmenyithia, tũgĩcokereria nĩ tũkũingĩra hau, ũhoro ũcio wa cumari na ũrĩ maũndũ marĩa tũrona. Nĩ tũraigua maũndũ maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, andũ kuma regions ingĩ na nginya arĩa me cumari kuo kwenyewe, ĩ andũ arĩa me North Eastern makiuga hena andũ tũrona magĩũka na nĩ megũthũkia bũrũri ũyũ. Gũkũ gwitũ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũikĩrie coke kahinda tarĩ kũnene. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View Travel, moments that matter, memories that last. Merry Christmas andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihũra ndĩrenda kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko mĩaka ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩtwaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ mwageithio mũno nĩ Pastor Paul Kuria e mĩtambo-inĩ mũno. Pastor Kuria nĩ tũkũrĩte nake, we na Karanja itũ nĩ rika, koguo is my elder brother. Nĩ amũgeithia mũno. Nauga tũthome kũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo Thimo 13 kamũhari ka 22 akauga mũndũ mwega atigagĩra o nginyagia acũkũrũ ake magai, ĩndĩ ũtonga wa mũndũ mwĩhia ũigĩirwo andũ arĩa athingu. Ũtonga wa mũndũ mwĩhia ũigĩirwo andũ arĩa athingu. Koguo andũ aya othe tũrona gũkũ magĩcokanĩrĩria ũtonga ũyũ rĩ, soon and very soon nĩ ũgakorwo wĩ witũ gũcoka kũrĩ andũ arĩa athingu. Na ngona ndaingĩra kũrĩa SMS-inĩ, Njenga, today you have brought a very sober minded gentleman. Thanks. Please ask about our national police force being used badly. Nĩ ũkũririkana warĩ kũrĩa IPOA. Hi Kimuri, Njenga, ĩra athuri acio nĩ maratũtara wega mũno na kuma rĩu mathiĩ na mbere na kũhuha coro. Tũmũtigakire mũhuhe piũ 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 o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Salimia Hai Njenga, salimia Mara na wakiri. Kĩu kĩngĩ kĩahota hau hangĩ arĩtie hahota kũnjohithia, ndahota gũkorwo njetereirwo harĩa Ndigĩrie njaũ. Ndigĩrie njaũ. John from Limuru, I just wonder, is a politician a leader? Is that where we go wrong? Nĩguo aroria. Hai Kenya yahitaji viongozi but sisi but sio wanasiasa. Hao viongozi wanaongea ukweli. Tony wa Kirinyaga, the debate is good, fast agenda, remove Ruto from there, good things, the good things of administration will follow later. Nĩ mũndũ gwĩtwo Alice Muthoni nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria. Asante sana, nĩ mawoni manyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ aikia a kura, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩthiĩ na mbere na kuga no now now ũkũmũtongoria kuma harĩa gacũmbĩrĩ nginya harĩa thĩ biũ. He kaũndũ tũkwaragĩrĩrio kuga nguga ũhoro wa Cumarĩ nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno ngĩũĩ na rute wĩra nao, na Cumarĩ aingĩ a Kenya nĩ andũ ega akĩri aingĩ aya Kenyans, Kenyan Somalis. Kenyan Somalis. Na mathĩna marĩa twĩ namo namo menamo, by the way. Aingĩ ao ta rĩu ũngĩrũmĩrĩra ũkona ndĩ ta mwena ũrĩa harĩa Mandera na harĩa Wajir, onao nĩ maranegena makoiga atĩ kũrĩ andũ maroima kũrĩa Somalia magoka kũrehe insecurity gũkũ kwao. Nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ manegenaga nginya makoiga atĩrĩrĩ, ona nginya gavana wa Mandera nĩ ũkũririkana akĩnegena akoiga atĩ kũrĩ andũ a kuma kũrĩa Jubaland, some forces military marehetwo maraingĩra nginya macukuru makambia gwĩka atĩa, kũrehe insecurity. Na aingĩ ao nginya ta rĩu ũnaona nginya nĩ maranegena ũhoro wa ũrĩa kwĩna drought, mbeca kwĩna wagi wa irio, kwĩna mathĩna. Koguo aingĩ ao rĩ mena mathĩna marĩa twĩna kĩ twĩnamo thĩna nĩ aya mararehwo kuma na nja. Ĩrĩu aya kuma na kũrĩa nja magoka rĩu magatuĩka atĩ nĩ marandĩkithio. Na nĩ ũkũririkana nginya gavana wa Tana River akĩnegena akiuga kũrĩ andũ mararutwo na kuma na kũrĩa nja magoka gwĩka atĩa, kwandĩkithio. Koguo ona tũkĩaria nĩ tũtigithũkanie aya Somalia aitũ tondũ nĩ aitũ na mena right ya gwĩka ũma Kenya Somalis. Kenya acio nĩ aitũ. Na niĩ tondũ nĩ ndĩndirĩte na ũhoro wa security rĩ, ta kũrĩa border-inĩ, border itũ ya Kenya na Somalia, andũ arĩa matũteithagia mũnene wa security nĩ Somalia acio, tondũ nĩ mathĩnagio mũno nĩ Somalia kuma kĩ kuma na kũrĩa. Koguo no mũhaka tũkorwo tũnyitanĩire nao, wa mbere gĩ ũteti tondũ nĩ andũ aitũ, wa kerĩ nginya mũnene wa security nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, gũthondeka bũrũri witũ. Niĩ nĩ ndĩ arata maigana ũna, ta rĩu nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo Fatuma Ali Samani, mũrata wakwa mũno twarutaga wĩra nake kũrĩa kĩrĩa kũrĩa IPOA. Na ndirĩ ndona mũndũ wa bata gũkĩra mũtumia ũcio akĩrũĩrĩra ũhoro wa ũma, ũhoro wa transparency, ũhoro wa kwenda. Ona arĩ nginya panel ĩno, selection panel ĩno ya IEBC. Ona nĩwe wambĩrĩirie Muslim Girls Academy. Ona ithe wake arĩ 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 army ĩ tene. Ona brother yake nĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa jeshi. Nĩ andũ patriots na nĩ mũndũ mũgima na nĩ mũndũ mwega mũno. Rĩu ndũkuona rĩu nĩ koguo nĩ tũgatigithũkanagia tũkĩaria ũhoro wa andũ aya rĩ, tũkamenya atĩ thĩna witũ nĩ arĩa maroima na kĩ na nja, ti aya aitũ tondũ nĩ aitũ, na twagĩrĩirwo tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. No kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ toguo bwana Marekuaga, na niĩ ndetĩkania nake biũ, we nĩ mũthuri wa bata mũno. Kũhũpu andũ nĩ marakĩrwo na makĩmũrore wega kũrĩa Kiambu. Nona ndathiĩ gũgũtetea mũtongoria. Thank you. Thirikari ciothe thĩna ũrĩa tũkorwo twĩ naho rĩ, nĩ atĩ kuma o hingo ya independence atongoria othe makoretwo magĩtongoria bũrũri ũyũ matirĩ mahota gũkorwo makĩtũnyitithania na njĩra njega. Kenyatta wa number 1 nĩ ageririe na nĩtĩkania, no rĩu atongoria angĩ macokete magoka mathiaga makĩgayũkanagia andũ, kũgayũkania. Kwanja rĩu wambie gũthũkia makĩria mũno, kwanja rĩu nĩ Moi agĩthũkia mũno. President witũ Kibaki nĩ ageririe no ndaingĩririe wega na njĩra ĩrĩa ekĩte atĩ yagĩrĩire. Rĩu gũthiĩte gũgĩthũkĩte, rĩu ũyũ wĩkuo rĩu nĩwe mũru mũno, nĩwe ũrathũkia kũhũrithania rĩu andũ na njĩra njũru makĩria. Koguo harĩa tũkahota gũcokia ikinya mũciĩ na njĩra njega nĩ rĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩama kana mũtongoria ũkũhota kũnyitithania andũ othe nĩgetha twarie language ĩmwe ya Kenya. Ĩ Kenya tũtigakorwo twĩna ũkabira ũcio tondũ ũkabira ũcio ndũngĩtũteithia. Niĩ hakwa bwana Njenga rĩ, nguga atĩ tũtigakue ngoro tondũ by 2027 atongoria nĩ mekumĩra. Nĩ ndiĩtĩkanĩtie na ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ tũkaga atongoria kana mũtongoria mwega ũngĩhũrana na mũndũ ũyũ 2027. Andũ nĩ makaiguitha by the time tũrakinya 2027 rĩ, ona twaiguithania ũhoro wa Kibaki kwarĩ na mĩeri yatigarĩte andũ magĩka atĩa, mũndũ ũyũ nĩ tũkamũikia nja. Nĩ ndĩrona harĩ na andũ nĩ manyitane na twambie kugĩrĩria mũndũ ũyũ nĩgetha ndagathũkie bũrũri, no andũ nĩ mageka atĩa, mũico wa ũhoro nĩwe hakagĩa na mũndũ wa kũhũrana na mũndũ ũyũ, ĩyo tiyo danger. No kĩrĩa tũkwenda tũrege mũno nĩ ũhoro ũyũ wa ũkabira. Ũkabira nĩ tũrege. Tutigetikire kwanja ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũrege ũhoro ũcio wa ũkabira, tondũ ũkabira ndũngĩka atĩa, ndũngĩtũteithia. Nĩ tũgĩe na kĩama kĩngĩhota gũtũteithia na njĩra njega, na tũregane tuge atĩ tũrĩ Kenya ithuothe tũnyitanĩire na kĩ tũnyitanĩire, tũrĩ agenda itũ nĩ kweheria mũndũ ũyũ na gwĩkĩra mũtongoria mwega na atongoria angĩ kĩ ega. Na nĩ ũhoro ũcio ndĩna ũma nĩ tũkeka atĩa. Niĩ hakwa ndĩ ta Macharia wa Njerũ ĩngĩaria rĩu hakwa ũndũ niĩ itageka, bwana Njenga, ĩtondũ ona ithuĩ no tũkũingĩra ũteti-inĩ ũcio. Niĩ kĩama gĩa ũkabira niĩ ndiketĩkĩra kũingĩra, tondũ mũndũ no mũhaka akorwo na principles ciake cia ũmũndũ. Ĩ ũkoragwo atĩ harĩ handũ ũtangĩka atĩa, harĩ raini ũtangĩkĩra. Nĩ ũhoro wa kabira niĩ ndingĩtĩkĩra, no nĩ ũhoro wa kuga atĩ rĩu ningĩ nao kabira ĩmwe kahũrwo ĩrĩa ĩngĩ atĩ ĩkũgayũkania andũ, niĩ ndingĩtĩkĩra ũguo. No tũrege ũhoro wa ungumania, tũrege ũhoro wa mĩtugo mĩũru, kwanja mũndũ tũmũikie nja. Hau nĩ tũraiguithania. Mũndũ ũngĩhũrĩra mũndũ ũyũ kura nĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri njega, niĩ no njuge ũguo. Ndĩrakwĩra waganu ũrĩa mũndũ ekĩte, mũndũ ũngĩtuĩka atĩ no athiĩ ahũrĩre mũndũ ũyũ kura nĩ mũndũ nĩ mũndũ nĩ ti mũndũ nomo. Niĩ rĩu nĩguo ingiuga, na ndĩna right ya kuga ũrĩa hakiri ciakwa ireka. Nĩma, nĩma. Haha he mũndũ Nĩma. ũkũrakara rĩ, ndamwĩra biũ atĩ mũndũ ũcio hakiri ciake itira function na njĩra njega. Ĩ kũrĩ arĩa mamwendete. Nĩguo ndĩrakwĩra andũ acio nĩ mathiĩ mecũranie. Kwĩ andũ arĩa mamwendete. Hey, aca Ndona kĩrũgathuku andũmĩire message ndaihu mũno. Ũcio ti mũndũ nomo. Nĩ ũraigua nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũthũkĩirie ciana citũ ũhoro wa gĩthomo kĩao, mũndũ ũthiĩte agathũkia ũhoro wa mathibitarĩ, mũndũ ũrathiĩ ũguo piũ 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 agatuĩka nĩ oragire ciana citũ ikĩũragwo, Gen Zs makĩũragwo, na nĩ tũrona ũrĩa ciana icio ciũragirwo. Mũndũ ũra na ndũngĩcoka ũtuĩke ũrasupport mũndũ ta ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Macio nĩ mahĩtia. By the way, tukiaria ũhoro wa ũkabira rĩ, yes, we had a very unique president, the fourth president rĩ. Ĩno Uhuru ndarĩ mũkabira. Uhuru ndarĩ mũkabira. He may have appeared many, many, to many things to many people, no ũhoro wa ũkabira ndirona mũndũ unique ta ũcio. Uhuru ndarĩ na ũkabira, na nĩkĩo kuona na njigĩte kuga ũrĩa twarĩ haha, nĩkĩo kuona nĩ ahotire gwaka kĩama kĩa Jubilee na gĩtuĩka National Party, na nĩkĩo tũroiga ona ũmũthĩ thĩinĩ wa ciama iria ciĩ upinzani gũtirĩ kĩama more national, kĩna nĩ more national outlook gũkĩra Jubilee. Na no tũgũgĩaka, no tũrathiĩ na mbere tũgĩkĩakaga. Harĩ ũndũ Macharia oiga na nĩ na tũkĩanjĩrĩria debate rĩu ngugĩte, nĩ ngugĩte no must tũgĩe na discussion, ithuĩ tũgĩe na conversation andũ a Mount Kenya amongst ourselves, tondũ na itegũcokera ciugo icio akiuga, na nĩ ciugo strong, no nĩ ma ũguo nĩguo tũngĩenda. Andũ arĩa maravotera Ruto rĩ, tũngĩkorwo tũraruta wĩra day and night gũkombora Kenya, andũ othe a Kenya o harĩa marĩ, kana nĩ mera, kana nĩ agĩkũyũ, kana nĩ cumarĩ, kana nĩ karenjini, ona karenjini akĩrĩ aingĩ mũno matarenda kũigua mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Tarĩu ũgĩthiĩ Kipsigis, Ruto ndarĩ na kura Kipsigis, thĩinĩ wa kaunti cia Kipsigis ndarĩ na. Gũtingĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa Mount Kenya kũrĩ andũ aitũ, tondũ nĩ marahakwo kana nĩ mararĩa mbia icio, part ya mbeca icio tũroiga 2 mirioni, atĩ o wĩra ũrĩa wothe tũraruta maracoka makaũtua wa tũ hwainĩ tondũ nĩ maheo mbia. No matwaranĩrie ongorwo nĩ Ruto mekwenda maikare na Ruto wao, no rĩu matũtigithie ũrimũ. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ na mbere, no ũyũ wĩikarĩire gĩtĩ tu ũratũtwara mbere, ũũ tiwe ũgatũkinyia Canaan, tiga Singapore, ona kana rĩu ndagĩtũkinyia. Yangĩũka uge atĩrĩrĩ, ĩnĩ gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩgarũrũkanaga mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ arenda gũtũrehera mabarabara, but ũhoro wa barabara na maũndũ macio mangĩ mothe arenda kũrehe aramaigĩte nĩguo amarehe ndagĩka ya mũico 26 27 gũka kũhumba andũ kĩ maitho. But in any case, nĩ right itũ gũkorwo twĩna barabara, twĩna barabara. Nĩ tũrĩhaga igoti, na nĩkĩo tũrĩhaga igoti, na tũkarĩha igoti rĩa igũrũ mũno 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 mũno. Ĩyo ti favor, it's not a favor, ĩyo nĩ right itũ. Kaingĩ kwĩrĩkanaga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ aikagia kura nĩ ũndũ wa one, marakara kana guoya. Rĩu rĩ, marakara marĩa mararĩ ho rĩ, kana marĩa makoretwo meho rĩ, nĩ marakara ma tũtirĩ na kĩndũ mũhuko. 2026 tuone nĩ indo nĩ ciarekererio, 2026 tuone kĩndũ gĩgwĩtwo pending bills nĩcio icio nĩ ciarĩhwo. Marakara marĩa mena mũgĩkũyũ right now magũkorwo atĩ ndarĩ na kanyamũ angĩta gake wega. Waingĩra magathĩti-inĩ ũgakora nĩ Gĩkũyũ gĩtheri, na ndauga tondũ nĩo aingĩ biacara-inĩ, ũgakora aingĩ ao nĩo maratahwo. Rĩrĩa indo ciarekererio mwaka ũgũka rĩ, marakara mahorere. Haha naho atĩa, tondũ ithuĩ tũthiaga gũikia kura nĩ either kũrakara, kũingata na mũno kũingata, na tũraingata nĩ ũndũ wa marakara marĩa twĩ namo kana guoya. You know, Raila Odinga atũra atarĩ atuĩka president nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ mamwĩtigĩrĩte Agĩkũyũ. Waigua meets iria ciĩkuo. Haha atĩa? You see, ngũkũ ona ĩkĩenda kũmĩnyita nĩgetha ĩthĩnjwo rĩ, nĩ ndĩikagĩrio mbembe nĩgetha yũke rĩu, yakuhĩrĩria rĩu ĩgakĩnyitwo nĩgetha ĩka ĩgagĩthĩnjwo. Rĩu ũguo nĩguo mũndũ ũyũ, ona ithuĩ tũrĩ na ũgĩ wa kũmenya atĩ ũguo nĩguo ekwambia gwĩka 2026 tũgĩthiĩ 2027, twambie gũikĩrio mbembe nĩgetha eke atĩ, nĩgetha aingĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ 5 rĩu nĩ kũnina andũ biũ, kũnina bũrũri wothe. But then ũndũ ũmwe ũnjũĩ nĩ atĩ mathĩna maya twĩ namo ti kuga atĩ nĩ Mount Kenya ĩrĩ iki. Reke tũkorwo tũrĩ very clear, tondũ no tũkorwo tũgĩciria atĩ nĩ ũhoro wa Mount Kenya. Niĩ hakwa rĩ, at least success yakwa ĩkoragwo ĩrĩ arata akwa aingĩ nĩ bũrũri ũrĩ wothe. Nĩ ũndũ wa kĩhumo gĩakwa nĩ ngoragwo ndĩ na arata all over. Ndĩrakwĩra complaints iria twĩ nacio nĩcio acio angĩ mena, ona even the challenges themselves, the same complaints ũguo bwana mararoiga. Maũndũ maya mawega maya nĩ andũ anini, andũ anini marathiĩ makĩheagwo, makaheagwo tũbeca tũ twa gũthiũrũrũkaga. Ĩ nginya acio amwe maratũmaga tũ text wa kuga atĩ ũhoro wa gũtetera UDA nĩ arĩa makoragwo nĩo marateithĩka. Mirioni icio 2 ũraigua bwana marakiuga ĩtũ nĩ maraheo tũbeca magĩthiũrũrũkaga. Rĩu magatuĩka mageciria atĩ rĩu impression ĩhota gwĩciria atĩ nĩ andũ othe, atĩ harĩ community ĩrakorwo ĩgĩteithĩka mũno gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Community hakuhĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya nĩ iracaba. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo wena ũiru atĩ endaga gũteithĩka arĩ wiki. Ndendaga, you see, bũrũri wakagwo na gũkorwo atĩ nĩ ũrenda ũtonga ũkorwo ũrĩ ũtonga kũrĩ andũ othe, prosperity for all, not for just a few privileged. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaka bũrũri na ũkorwo atĩ ũrenda majority ya andũ mathĩne, we ũtonge ũrĩ wiki. Hingo ciothe mabũrũri ũyũ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩna agenda ya gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ maragĩa na ũtonga, ti gũthĩnia andũ atĩ nĩgetha matindage magĩka atĩ magĩkumaga thutha nĩgetha atĩ mahote gũkorwo atĩ rĩu nĩ njaguti ciaku. Koguo rĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩ mũndũ ũyũ 2026 ũguo ũigana 27 nĩekũgeria mbinu icio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo twĩna ũgĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ kwenda arenda gwĩka atĩ gũtũcokia harĩa nĩgetha atĩ atũhenie, tũcoke tũtuĩke rĩu twamũhe mĩaka ĩngĩ 5. No niĩ ndirĩ na nganja, reke ngwĩre bwana Njenga, niĩ ndĩna ma piũ thĩinĩ wakwa, gatagatĩ-inĩ gakwa piũ, na ndĩna wĩtĩkio atĩ andũ matingĩtĩkĩra kũhenio nĩ mũndũ, na 2027 ndũkamũikia nja. Mere kwa Kũmũikia hĩndĩ. nja nĩ tũkamũikia nja. Nĩ ngũmũhoya mũrĩ inyuothe andũ aitũ a bũrũri na andũ aitũ nginya gũkũ region ya Mount Kenya, tũnyitanĩre tũkĩingĩra 2026 thabarĩ ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kũinũkia mũndũ ũyũ, no tũmũ replace ningĩ na mũtongoria mwega na atongoria angĩ ega, tũkorwo twĩna ũrũmwe ũcio. Asante, asante mere kwa heri. Mũtongoria wa Nĩndona timu ya Singapore, uga waku nĩ wa Singapore kũrĩa tũratinda tũkĩrwo tũgũtwarwo rĩ, nĩ ngwenda WSR ambe athome neke mũbano wa mũndũ ũgwĩtwo etagwo Kwon. Lee Kuan Yew. One mũthuri ũcio ũrĩa ehambũrire kũrĩ andũ ake na wĩra ũrĩa arutire, na ndanjirie na kwamba kũmathĩni na kwenda indo na kwendia indo ciao, nĩ kũbanga na kũrehe watho na gwĩkĩra kĩrĩa ũhoro wa mĩtugo. Rĩu tondũ twakinya hĩndĩ ya Christmas rĩ, na nĩ njũĩ, no nĩ njũĩ tũgũkorwo twĩ haha rĩngĩ tũtana break, tũkũhingĩra, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, tũgũkĩgeithia andũ aitũ othe harĩa matwĩroreire na kũmera thank you very much, hata hao ambao wamechangia tunasema asante sana. Asante, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ njũĩ no tũkuonana rĩngĩ, koguo ngeithi ciakwa cia thigũkũ nĩ ngamũnengera Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo, Hĩndĩ ĩyo. Asante sana. Tũngĩakorana no tũtũmĩre. Ona mbeca nĩ yaruta wĩra. Ona yakorwo yendio. Cianyu ndĩ nacio. Makauga, hi Njenga and your panelists. Wakiri, you have good ideas about parties, but I think we ought to have two parties like USA. Si mtu akiamka na ana register his or her own for benefits of chosen few. Ucio akauga, hi Njenga, say hi to the enviable panel. Thanks for always informing, educating the public, living the truth worth of the fourth estate. William Githaiga aratwĩrĩra ekũrĩa Nyĩrĩ na angĩ aingĩ mũno marauga nĩ mekwenda tũtanainga mwaka makĩmuone. Nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩka. Thank you. Tũrehe athuri aya rĩngĩ. Tũrehaga tabarĩra ĩno nĩguo tũkũhingũre maitho, tũkũhingũre matũ, wanjie kuona maũndũ ma bũrũri kumanagia na harĩa we ũikarĩte. Ũririkane ũgĩthiĩ gũikĩria kura MCA ũcio ũcio ũkwenda ũkorwo ũgĩikĩria kura, MP, mama county, mũndũ ũgwĩtwo senator, mũndũ ũgwĩtwo governor. Twamba twanjĩrĩria tu na acio makũrigicĩirie hau. Nona acio makũrigicĩirie hau, acio nĩo mekwamba gũcenjia mũtũrĩre waku, county yaku ĩcenjie, constituency yaku ĩcenjie, ward yaku ĩcenjie. Hau tu mwanjiarĩria hau, gũkũ kũngĩ igũrũ tũgũka tũrĩkĩtie wega. Koguo gwa kahinda gaka, rekei tũtigaikie kura na mawĩigwi, rekei tũgaithiĩ gũikia kura na gũthoma na kũrora mũno nĩa acio tũrahe mĩtĩ itũ. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.